Nimo kuid modo si to ni modo si anako. Abo nyamo. Osi wa gweta eni. Ni mathanya kejira thie ku mutito ndimukore. Ukore. Mukui modo ucio wa mbogo ucio magikana modo sta gweta wa makara. Grace ateka yakwira deo. Mura ni guti undu mathanya njirire. Dure akagoroka ati ndana kwira ati ni sijui habika. Riu ni arakarire biu to ndiramutambura. In fact ni mathanya njirire ucio urari andu akwa mutito. Na nigwa ndige kimwira njiriro ni urari andu mutito. No ne twahitania na Wambogo biu Wambogo wa modo ici ona ndaranyenda ona ndu ndu wakwa arenda to ndina mutambura. Na atumia igite ku nemo icio iheo agawero ime ku ndari wira araruta ndara atanga ndara connect aigite atumia ku wota kimegere na mwai to ndari na kindu nemo icio wa kiheo nduite aigite atumia aria mena kiheo aria marahota tap the spirit of God into prophecy through visions and all this uria wero ugoko kamwe matikona iheo nginya kimegere gikinya mwai kinya kiria gia kuria Kimani Williams matikoro nginya uyu wa ruingi niguo maigaga atumia korino matapu kiheo nginya maina wa OTC he mutumia turacemanire nake aranjira uria amahuragira amaigaga uguo nigetha marotage makamwira yes nginya o maina uyu mokui modo uyu ri ni group iyo no igwa uria ehoshua niyo he knows the end. He's the word. He knows the end from the beginning. No yatre no kathomithania Musa ni arokire araheana mathani ni amenyaga ni gugoka Paulu popu mwaganu uguthukia mathani maria no igetrere tigana ina sama sabathi mau nituthiete o wega thiini wa uhoro uyu wa gwakia mwaki na kwakiriria mwaki uria utakahoreka na ni mwihitwa kuma hari Ngai ati mwaki uyu ndukahoreka ori ni mwaki uriku na mwaki wa gucokia mathi na yoma ikorwo ikiria andu aria mamihutatiire waigwa rugano ruru rukiheana uguo uyu wakimenya we muhunjia we muorote we mucuthiririe muno ukiendwo kanwa kau gaku ukahuthire kuhunjia mathani kana ukahuthire na kuruma baba ti maundu ati maingi na maundu meri wakorwo gicagura uria kuona muhuthu ko gunyite ogeni muthenya wa umuthi tabarira-ini o ino turehaga iria ciaragio na mihehu iria ciaragio andu magitigagira tugakiuga ihinda nirigikinyite nigetha tukorwo tugiciaria. Karibu sana ndire wiki ndina kajuge sister tondu ni thiini wa uhoro no thiini wa muturire ni mami mami thiini wa muturire uyu thiini wa uhoro Grace ni yoka nigetha tukorwo tugithie na mbere thiini wa ndereti. Karibu sana na utana geithania ni hurirwo thimu nyingi na ngikuotie mwe mundu wanjirire onire ngada gukuhurira thimu wada jani ndajitiri namba yaku by the way andu aingi matinjititi namba yaku maria manjititie ni ndimaheaga namba yaku akijira atiriri tajira ma no njire ma tondu ni we Grace neki ekire maundu mau makimurekia tondu maundu macio araheana mothe ni modiragerera hihi ni atia ekire no njire exactly ni atia ekire nigetha ngoro ngihona nani ndukambe ucokia mbugeithania ndakugeithia muthikiriria na mwiroreri ndakunyita ugeni o ringi tuthie na mbere na kunyitanira
na kurehe utheri nigetha tweherie nduma. Karibu sana. Thank you muno. Na kwa maundu makoretwo magithie na mbere ona ni uroneka rwimbo-ini rwiho roiga kanitha gutire Ngai. Na gwiciria wi muira wa maundu macio ti undu me andu aingi no mato gwiciria ni content. Ni uroneka rwimbo-ini riu gukihiuka uguo. Na utana twira kiria waturehera muthenya wa umuthi ni ngwanja nyambe njuge maundu meri matatu tondu he maundu makoretwo makihiuka. Wa mbere hena muthuri wa Nyeri. Uyu wetagwo Mukui Mondo. Ni akoretwo agiuka uguo kaundu keho uguo. No ni nguona ni gikuo kiramwita. Tondu akinyite handu akaremwo gwiciria ciĩga iria nacio tuge cia mwiri akaremwo ni gucihuthira uria ibatie. Kana akaremwo ni kuhuthira, yani akaremwo ni guikara na mutaratara. Koguo na ngari ingi mugithi ungikiaga gubuata reri kuguaga no nginya ogwe. Ona ngari ingi ya gubuata mitaratara teru mundu angikorwo na box akuaga nayo andu atia moyaga kama akamatwara Nyeri kuma Nairobi akamatwara Nyeri. Angiuga muthenya umwe ekire ngari iyo iria ndingithi. Koguo kwaga gubuata mutaratara no nginya uranwo. Ndomiriri tutigutire tukiuga ati maundu maingi mau areka kana maria ekite kana maria ne kana ndugina maundu megie ngina guthukia uhoro. Ni ekite maundu maingi muno ma guthukia uhoro ma gutigirira ati revival de guthie. Akorwo maundu maria makoragwo namo na hau tari morogi makorwo nimo maraendereithia tondu ni one of agent akuhaki revival. Na riria mona hinya ucio ni wa matoria ona atagwetetwo riria mona hinya ucio ni wa matoria na revival ni yathie na mbere agokira akanjia kunegena atari mwaririe. Ndikonyita ni gikuo kiramwita. Undu ungi turi o hau uguo ni tukoretwo tugithie tugika video kwa Anne Gachagua. Na video nyingi muno igakorwo igite thauti yekirwo igathaka akinyambire njire ari already video icio ciekiragwo igithakaga ona ire korwo thimu-ini ikorwo igithaka wega biu no yekirwo thutha wa ndagika cigana ona ikora thauti thini wa thi ya kiroho. Mundu uyu wigiriga guitiria maguta uyu wa wikiraga andu wa pichaga andu ekirite guku wetagwo the uyu JCM wa JCM Kegei Benson. Thini wa thi ya kiroho muthuri uyu kana ndi ka mwana ke kanu tigana studio Anne Gachagua tigana yo ni ndauga uguo kana ukugikorwo no kiria kiri gukora ni andu aingi muno marugo no kahe mundu ungi ati mundu agwetwo andu mabangwo raini ene wagwetwo tiga gwika atia tikana video icio tuirekere waturehera muthenya wa umuthi tutiguthi na ni maundu maingi tondu ngina kuna andu aingi kuna maundu maingi muno marekika no reke tambe tugwete acieri. Karibu utuirekere wa turehera. Ni kwenda kwambia na gucokeria andu amwe ciuria iria maranjuragia. Na by the way ni ngenete tondu aria maiga ndi mugurukiri riu horirwo thimo ni andu fiu magerire maundu maria ndanagerera mangi maritu ta maria ndamurire mundu agatinio ndiracoka kumkorangi. Actually they even far much beyond ni haria mwathani akinyitie kiroho. Ndarikana kijira ati ona andu ahutitio kuringana uria andu angi makwirite ri ndiakorire andu riu teno yeragwo ati Nyayo House ndi muguruki ati Nyayo House ikinyite hau ri ndirakorire andu nginya marandariria levels
ni ndio citagwo scientifically no ni maramenya makanjira this is sijui 5th dimension 7th dimension guthiaga sijui ether I don't know. Okay, ni ndio no andu ni maramenya ura ndiruga. Still hare group ni ana ikuru ya kina Jacob maigaga ati ni maheni sijui. Okay, I respect you age yanyu magone kumenya Nyayo House ri handle very strategic kuma hare ya ritho riria rikirito the pyramid ere ikirito hare Uhuru Park ya tene muno tondu ni the first time done pyramid yori that was 95 na gaire ni arehete akurino hau aria moi ni moi tondu akurino cio maturaga una vania white akurino pure white 95 dageraga hau githie wira Ion Minute hakoragwo na akurino na ithio still to all saints ire Ngai aragi uhoro wa pyramid yo na tunnels ire ndiramwiraga secret Nyayo House Nyayo House ona ti Nyayo House ira mwiciragia it has a portal going to wherever those dimensions moroga riu akurino acio ri okay Ngai agitwarire tu all saints ri nekiuga uratuika na tunnels icio na pyramid no group itu gioka ikinyito no mukoragwo kiria kimiaturania akigia na mundu wokire kuma no founder koguo tutiahotire kuruta wira ucio wa the pyramid na Ngai tondu ena andu aigiri ni hwaregiria kurino acio na maikari hau more than 3 years riu ndiakire kuona ati ureita mukui wa mundu areyugiria ati niwe woka kunina pyramid iyo Ngai arurite wira ucio tene tigaga ikuoya glory for nothing akurino acio andu ni mamoi maturaga hau na van twaturaga tugeraga hau na gutire mundu wa understand ati mareka na ke pyramid kiu gyakoretwo gya construct immediately na moi koguo andu ni matie kumuhenia ni mauta magongona ati nio maratheria bururi na revival ni undu umwe tu muthikiriria na ndoka gugucokeria kiuria giaku revival ni gucoka watho-ini na wira period magongona Ngai ni erutĩire reke inde mwire ni ndiamwire uhoro wa raika aria mokite kuruta maundu mangi ona mundu wa thi ndangimahota na ni ngwiraga maria nyonete koguo kwina maundu maingi muno Ngai akoretwo agika ni undu wa revival na raika ake no anyita mutige kuhenio gweta hanini ha mundu ucio ngitugweta mundu ucio mukuyu ucio ri ni anjui wega muno tondu yo ni mukui mundu ucio to ni mundu cianako abonyamu ucio wa gweta eni last year 2024 August nire ndari murwaru biu tigo gumuga de Surabaya Ngai ni ndari kone monyonete hindi iyo ona iri na 2024 ndari murwaru biu mukui ucio ni wanyoni ndari murwaru na kaimba biu Ndiara ndehire kuri nywe hana uguo nigetha muone the effect ya genius altars tondu maundu mothe ndekitwo ni genius altars na kuiba mwire fiu mukumo ndo cio ni anyonire mbagi icio itoini ciake ni anyonire he can testify kuri arutire ako ni ciake ni anyonire hana uguo tondu riu ri ni ndakigurira ruta magongona na kathalika na hindi yo ri ndirekwa maundu mothe nicio genius altars ni mathanya kejira thie ku mutitu ndimukore ukore mukui mondo cio wa mbogo cio ngimuhurira thimu ndamurira thimu ri kikibura uria mathanya kindumite no horo wa genius altars ito ni arakiuga ni utaga magongona ni ndakwire mutire muthikiriria ni thia kuria mwathani ajira for a reason riu ni mathanya kinduma kwi mukui mondo cio ri aidino uria Ngai akate uria Ngai arenda na ndathire kuri we ndemo ibuginya maitho makwa ni matura ndamwiraga tu agike magongona magwekaga na ri maitho makwa mekate mahore tondu ginya giki gitagwo atia eyelid kimone ndaigwata kimono ndaigwata gikuremwo ginya ne kukuneka ritho ni ritho ribire na ruo na mwire kaimba tondu genius altar icio those nanorites no turago ni kayareka katu nyigire maundu-ini mau na nikyo ndirekire video ya mbere huana uguo na by the way ona ndira ati mwarimu ndimura ni ndiamwire ndimura tondu ngioka he video ri ni ndaigwa sawa by that time eko ni mwanyonete 2024 Maruga ati Surabaya mariga Surabaya Ngai
mutirikane na sura ndimoyoro and I'm beautiful and wonderfully made na ndimburekirega kujira sura mbaya because my father has promised to renew my youth. Okay, and I'm not worried. Bora mu get the message. So gigithikwe mukwimo ndocio ndena ruo rwa mwire pio ndegana ari kuroka ona no he mundu wa kundeithia tondi na gicirege ni gukinyanyiri gikimuhurira thimu ndamuhurira ri na ndahenania we warie tondu wi murogi ndathiire gikimu akijira ati it was on a Wednesday akijira thie twaranirie nake tuigicemania kija tucemania Nyeri sijui chaka samaya gigithie ndena ruo mwire please tuigicemania hau magiuka na mundu ucio gwetagwo Makara magiuka the first thing arajira Grace ati Ngai akwira ndio Ngai akwira ndio riu ri mire ni Ngai adutite kwaria matu and I call it as it is ngimura ni guti undu mwathani ajirire riu ri akaguruka ati ndanakwira ati ni sijui habika agawa guthie nako akanewe munyamu muthamaki wa thayu riu nginya ni arakarire mwakwirire Makara woste Makara sokire gutu joini ni arakarire todo by the way ni very sharp goko thoma kithekeo giaku riu ri andura ni onire I must no nginya ngoro ni rapiki kumenya no uyu no ni ri jeruo thie kwi muthuri ucio ureata ku mutitu itheti ko ndagiuka no the first thing atethie kwi muthuri ucio ureata mutitu oya ucio uroiga ni wa magongona niguo Ngai ekaga tondu ndikimui niguo ni thimu ndamuhure baithe na ndiamuone kuimondo ni akinyirwo kuimondo ni akinyirwo riu ri no igwa baithe we ona dio ni ndoigaga habiga icio ni ndiamui niguo ndaimagwa kimutai de sworn kabisa ginyothio ngigecemania nake riu ni arakarire biu tondu ndiramutambura me don't know about the Habinga I don't know who he is. In fact ni muthenya ajerire ucio urari andu akwa mutitu na niguo ndigikimwira ajirirwo ni urari andu mutitu koguo ni ramwe ni he mundu hau go ndui hau go ni ugire riri twina mundu gwitwo Waithaka he andu anga mokirite ati anga makanjia gukundana thakame riu ndiari ho riu ndiraigua rugano uria kurari na nirendete kumoraga tia mathecere tiri ndaigire rugano riu nio manjiraga riu eho uyu mondo uyu na Wambogo uyu ari ho niwe wanjira niwe maranjira agiro no riu ni Waithaka ni wa media riu wa thumbi anyita murata riu cio ni manjira atiriri ati nia ngamuria atiri gwathiete atia kachira hi andu ucio ni mendete guthecerwo tiri amorage guthecwo tiri niki riu ati uthecaga tiri ukoraga andu fio eni yani uhoro ri live ati riu kegwiro rajikire riu twi guku ni ri riu ri gwite nginya nguo tondu ni akinjirite atiriri igogona rikagwo Saturday so ndugite atiri niguo ndiraigua wega riu ndagite atiri kugithie ndare Nyeri Wednesday Thursday Friday tukiroka igogona koguo ni nguite nguo no ni twahitania na Wambogo fio Wambogo wa mondo ici ona ndaranyenda ona riu ndu wakwa renda tondu na mutambura na ni athomire kiheo giakwa riu akija ni kindehire ndakimuna ni hena altar Lang'ata Genius Altars ihana na gikimutariria ingĩ iria ciothe ndoi nginya cia kaburi ya Lang'ata icio ndamuna ni ngamwira baadaye so riu ndiramuyorota kana kanini tondu ni arakia tore rutaga magongona no naigua maroho maitu kwasa ni ma cross tondu na mutambura uria ukiendaga ndiko ndauge ni Habinga muthamaki wa thayo maundu ta mau riu ri ni akinjheire ndeto nyingi rutite magongona bururi agaturukana nginya maruya njiraga ngameko turukana ngamekaga andu ati angamage me Saburu na guku wapa maundu maigi Mombasa ura gutire macaitani maingi uguo riu ni ndenda kinjira atiriri uratuika niki neno ya Genius Altars ni agikinya handu agikinjira we ni arauna ndungata ya Ngai
ena atumia igite kou ne muici wa iheo ena atumia akeire kou ena atumia akeire kou na ne yararithia hau na thimu ne mwitei muno agawero ime kou ndari wira araruta ndara atanga ndara connect aigite atumia kou otakemegere na mwai to ndari na kindu ne muici wa kiheo nduite aigite atumia aria mena kiheo aria marahota tap the spirit of God into prophecy through visions and all this uria wero ugoko kamwe no nyita o matikona iheo nginya kemegere gikinya Moi kinya kiria gia kuria Kimani Williams matikoro nginya uyu waruingi niguo maigaga atumia kurino matapu kiheo nginya Maina wa OTC he mutumia turacemanirie nake aranjira uria amahuragira amaigaga uguo nigetha marotage makamwira yes nginya Maina Fio. Maina uyu ikaraga karirira andu kuririra andu. Ni arire kana ikare. Uyu mokui mondo uyu ri ni group iyo. Ena atumi ona akihuraga thimu ndi hau ati riu arenda kunyonia atiriri nani no njikare kou wi tutaithanie ndutage iheo aguthomire tene you understand no ni roho wakwa Ngai ni ekirire ki x tutikiguithania riu ri nginya ndige urupugite kugira kiguku urikana ni point yakwa ni ndamwira uhoro wa Gina Salters na Kimutai kimone nginya na bica ciothe he has nothing to do with them. In fact ni ndigwa roho akinjira atiriri he's part of them ni tariri ni togethie borithi gucuka kimara marikiria maiyaga nakio you understand tondu nginya da commentire uria gwikana Gina Salters uria aragitia ni arutaga magogo $9 ndari undu ekire riu ri finally ri riu akeja kuniharakisha inyinoke na nego nigukite nginya ndina nguo riu ri Ngai ati Ngai kuguo na gutige magogo na tugika Saturday no ndi ni tuhikanie roho fiu ni roho cito ni crossire una ni ndenda gucoka nona akejira tiriri ndoimire nyiri kindu kendo uguo Ngai ni ndenda cia muthenya Ngai ndona kinya Saturday na kinya riu no Wednesday ni anyigata tumenanire view na ndina ruo madakona ruo rekeide mwire mutikanareke mukinyirwo ni maundu mau ma rights icio meruo fiu ona haria manjigagira matawa mau Kimutai guku nginya ndaikaraga ri bedroom nderagwo njikire iratathi ria black na curtains na muregeti they are powerful na still no igwa no ciranginyira na cienja no cienginyagira ngothi kaiba maitho gaturo muno nginya ne mutwe so hana uguo twina mondo uyu niguru ni twamenana nake nikigicoka akijira wona bakinya ri uhurire thimu ni mwaganu rekeide mwire ni ndagikinya ri ndakinya kendo 6 uguo ndo murwaru ngigitonya nyumba giko kaundu kanini kimurira thimu ngimwani ndakenya we riu ni themwe mwaganu muthuri ni mwaganu ni abigogona gerete maundu-ini maingi muno rekeide mwene muthikiriria no Ngai ni etikira that was 2024 August Ngai ni etikira ngirikia bara jamania nau na mukui wa mondo icio ukinya nyumba uguo themwe riu ndakimwani ndakinya ri agikigira ni wega desiragia thie nduge cai ngiremo niwareka ndithambe ni ngome ura ndiraigua ngithi ngithamba thango ndako ndethamba ndambirie kweha mwiri mukui mondo naja kundoga wa bagi itoini cia ndako naja kundoga ndahe hai nginya mahinde thiini Kai riu ndikomete no ndore muthenya ati riu nikini ngideka what is this kuhe fiu mahinde iwe ndika muri mwahe hainyu mukahe mahinde thiini kikiure muthenya nikideka take it or not arehirwo mbere yakwa uguo na maurogi make na mecuma na ndu na ciugwa roiga mundu ni murogi ngiuga Ngai ni wekire wega ni gwika uguo you cannot touch this one
no ndakwira ahurwo na ruheni nginya ngitigira ahurirwo shwa. Speak the truth. Ndari ajariria ringi na ngihona na ngicoka no ngithi kuruga cai na murogi ngikiuria sorry tana thi kuruga cai kiuria mwathani ati nake no no mwathani ajiri no thi yakwa na ngando ciakwa andu akwa mutitu na by the spirit of the Almighty God ni ndakuingata mutitu ucio tondu wetwire monopoly ya mutitu ati mundu wothe uroka mutitu no muhaka kuone ukamaroge kuyaga ikiheo na we mundu wa Ngai wanathi Mount Kenya ukoimana matuhuhu norogi na maundu ma gukora umenyage no kurugaga no urugaga andu mutitu ucio no ni wekire wega ni kundoga. It stops with me. Ore mwathani ajirire I did not even fight. Ni kuhurwa hurirwo na ngiona nona no igwa we ekwendaga riu andoge oekire ndi nakio yes na ngirwo ni gwikaga andu aria marathi mutitu ucio ti waku na ume mutitu wira wa Ngai urugame uraheni andu ati we ni urutaga magokona then waruta magokona tukuria magokona twagwo ni kuruta andu kiugo kia Ngai macoke watho-ini na wira uthamaki wa Ngai wihande ti magokona maratwara andu kundu ni gucoka watho-ini wa Ngai na wira wa Ngai vihone na niyo great revival. Waruta magokona tucoke twike atia Genius Altars ni wahutirie Genius Altars ni wacihutirie uguo na wewe haka wa revival uhenagia andu ni magokona weka magokona arafu ni hawadikitwo ni gukaruta magokona nigetha muthamaki wa thayu okay uthamaki wa thayu ni gucoka watho-ini wa Ngai na wira period tiga kuhenia andu na we morogi ni wekire wega ni kundoga because it stops with me na ndukuraga mundu ungi na ndakuigata mutitu in the name of Yehoshua the King. Ni hari handu handikitwo ati muthamaki wa thayu akaruta magongona ti handike tume kuri uyu muba jua makemwetate mubagi ni modo cianako ni ciaki ciorogi tondu ni ciorogi tondu riri riu niki wanjikire niki ndaibire nakio kuu tigorogi na ni morogi tamaka rekeide mwire mwarimu koroti hinya wa Ngai sincerely speaking mundu ucio ni angiajuragire na ndiracemena muthuri ungi sorry ndikwamba kumukande mugwete tu kana ni agwitigira muthuri ucio araje atiriri makoragwo nake mutitu ucio bakorwo nake onake ni amarogire makigwa na ngari riu ri mang'ang'anaga uguo ni muthamaki wa the ngava binga cianako Bible ni hari habinga by the way I don't know ni hari ni ndo athondeka ate athigio na mugambo ate habinga itari nyandike Bible-ini riu ri ucio muthuri nake ri mang'ang'anaga uguo nige kurufu ati ni angau ni muthamaki angava gwika atia uguo riu ri ucio njiraga atiriri onake nire muno igwa ngiuga uria mundu ucio ndogire akija ati ona one mathiete na to ni mag'ang'anagira habinga ucio sijuire mai magwake ri amaguthie na accident ngari igithira yothe na tondu mai na hoi Ngai matiakuire ndera ndwa bururi wa Kenya ende wa mbogo wao wa nyamu yo aba mbogo mondo icio ni murogi uyu gucemania thiko ya mbere oguo na ni kundoga na ndakura tamakana ngejuragire no njugaga my redeemer is strong na nikanjigite nginya muthenya wa muthi nigetha menye maundu maya and I'm not perfect. I'm just a messenger. Niyajetaga messenger. Watchman. Nyoka. He mundu araumithiriye nyoka. Wa mundu uyu. Nona niki maramari. Riu nake megere na mwai. John Kimani William nao yendepo. Ici ciothe ni nguruga cia tunyani. Riu ngakiuria mwathani atiriri tu mwarimu unjokerie. Riu bururi wa Kenya ni bururi kani githaka-ini tondu riri wathie kanitha wirima wathie irira icio muthiaga wirima wathie mutitu wirima
in fact motitore ni Ngai oima motito ucio ukoro ni wa Ngai tu na andu ake, because twaguone kwi enjoy nginya ire maicio. You can go sightseeing no rura kora mondo hau nona koguo ri ukona ru bururi wa Kenya tuhititwo na njira ciothe kuri gincina gukuiretwo nginya ciretwo atia Ramogi Hills kuna kwina masaitani mangi manene muno. Riu ukona Kenya ri sincerely speaking magokona ni maingĩ muno mahandĩtwo no Ngai na utawira wake muthie kuhenyo ni mondo icio itoine cia kuga ate na ni ciorogi. For me ni ciorogi. Kiu ni kĩo ndaimire nakĩo kũu Nyĩrĩ ni urogi mutheri na ni njui no ko ni uthite kũu kĩrĩma-inĩ kĩu gekwo maũndũ ni mũndũ ũcio na bunda icio mwĩraga bunda cieka ni ukoragwo wi murogi. No ko ni wathie no kĩgĩa with a negative kiria ukigĩa na ũndũ negative oima kũu umenye ni ucio na mutige kumuinamirira Baithe ni wathie kũu ni ucemanagia na wathie kũu rita rĩa mbere ucemanagia ati ugacemania na bunda uguo bunda icio cikoragwo ciumĩte kũu twacemania nacio twĩ nake niĩ mwenyewe nĩ bunda cioka ũguo ithatu ugĩciona eni bunda biũ ti atĩ yani ti story ti atĩ ndanjĩria atĩ nĩwona bunda aca niĩ ndonire bunda akĩnjĩra nĩwona bunda sign ĩyo nĩ yaku bunda sign atĩ bunda icio ithatũ nĩ sign yake nduti wanjĩra atĩ sign anga yake yani bunda nĩ ciokire ciohoca niĩ na ndiakĩrekirwo thi mũtitũ ũcio nĩ kũragwo live same day na nĩ mũrogi. Niĩ na ndirona mũndũ ũngĩ ũkũhota kũhehia mahĩndĩ makwa mũthenya barigici tondũ gwakĩrĩ na riũa gwakĩrĩ riũa nginya ngĩcoka ndoka ndethamba na nĩ ona korwo ti kũhea kũu rĩ niĩ ona burana ndĩingĩkĩrire tondũ kwarĩ ona ũrugarĩ nona see that is August nĩguo kona riũa no nĩ ahehia biũ mahĩndĩ thĩinĩ njigua heho ucio rĩu no that is riu angĩtwo atĩ ũyũ mwarimũ angĩtwo atĩ rĩtũrega rĩa kũmwĩta rĩtironeka rĩtũrĩ mwagĩrĩire no rĩa thiru no nĩ mũrogi wa mondo icio ona gũtikĩrĩ ũngĩ kareke tũmwĩte Habinga yo Habinga tukigwe Habinga nĩ ũhoro wĩgiĩ kũharĩrĩria ũrogi kĩndũ kĩraharĩrĩria kũharĩrĩria ũrogi wa kũthũkia rĩma no tũmwĩte Habinga mwena rĩu ũrĩa wa gũthũkia tondũ nona rĩu hena mena ĩrĩ na nona nĩ rĩu arehwo ngĩrĩkia bara kabisa na Kĩmũtai na Ruto rĩu nĩguo oka kũnina nĩguo ũhoro ũyũ wa kĩrĩa tũtigĩthiĩ gũkũ nĩ gũcokeria mũndũ ũyũ atĩ nĩ gũcokia bado he andũ kadhaa manjũrĩte atĩrĩrĩ nĩkĩ wa survive atĩa na no wega ndirakĩmwĩrĩte ũhoro wa mondo ici wa mbũgũ ũyũ no yagĩũka party ĩyo nĩkĩ gĩatũmire ngĩe na ũhotani na ndĩna ũhotani mũnene na he still andũ maranjũria atumia acio ao saints mekũ atumia ao saints rĩ ndigũkwĩra kũrĩa marĩ tondũ tio kĩhonia thaa ici now I'm supposed kũmathomithia watho na ngũmũhe party hanini atĩrĩrĩ group ya atumia acio ao saints rĩ the intercessors they intercede for Kenya and the world na nĩ matũrutĩte mawatho mothe 10 kĩndũ matarĩ no guũrio. I wish no hagĩe time ndĩmũhe party ya July 2024 ĩrĩa mwathani anyonirie mwana ũrĩa gweta nini nĩ ngũrehe haha ũguo rĩu rĩ arĩa othe mwana thomithio nĩ true servants of God nĩ marutagwo gwĩtigĩra Ngai maathani mothe ndũkaiye ndũkorogane ndũgatharie
gutaithi ni tani acio nio mandutire gutaithi kuria numite kinya muthenya wa muthi na kindu matoi ugurio uria ngumwira uria ndironirio 2024 kindu matoi revelation ya kwaga kuhoya mihianano iria tukikore tukihoya muno njuirira tukona cio ndori maundu mau ma images maria mwena mondukaine totioi those are idols koguo na mandarire mateturite uhoro wa idols idol worship okay nä magätårutete tåtikaina mä ra caitani no still wena macuire mau na ndori na ndårä bado nä å thå kä tie ndäathani ya keri no fani na reke njuge ndungata ĩrĩa yarĩ mũnene witũ Mrs Odiengeri ũcio ngwĩciarĩ mbere no ndoĩ tondũ kinya gĩtambaya nĩ ekagĩra na na njuĩrĩ thaka mũno mũno no nĩ ekagĩra gĩtambaya no rĩu njuge hakwa na ndiramaruta mahĩtia matioĩ ũhoro rĩu wa ũhoro wa kuregana na idols na matiũ ũhoro wa Sabbath nĩ kũruta wĩra thikũ ithatũ kahurũka mũgwanja na he mũndũ ũngĩ nĩ mũndũ wa gatatũ ena taru goro ugutuga Ngai wa Ibrahim nĩ andũ aingĩ mũno nĩ makoretwo makĩgwa ũguo tondũ okorwo nĩ ta irua tũbuataga ũndũire yani tũbuata mũtugo wa rũrĩrĩ rĩu rĩ kũu no kũndũ andũ mahĩngĩcirwo tondũ rĩu ona ya matiũĩ maũndũ mau matatũ no ta rĩu ithuĩ Agĩkũyũ rĩ rĩu ũhoro wa kũrua rĩ ithuĩ nĩ tuoĩ nĩ mũtugo witũ no tondũ group ĩyo ndamwĩrire atĩrĩrĩ it was interdenominational andũ maimaga from different parts of the country from different denominations othe nginya Catholic twatukanaga kũu she was a leader with a spiritual antenna in kũndũ kũraihu mũno rĩu rĩ maũndũ maya matatũ no matatũthomithirie rĩu rĩ koguo rĩ for now I'm the one to gũthiĩ kũmathomithia maũndũ maya matatũ no rĩu maya mangĩ mũgwanja mothe nĩ matũrutaga koguo inyuĩ mũranjũria atĩ ndĩmũtware kũrĩa rĩ this is not the time aya Ngai amarutĩte tu warfare ya kũrũĩra bũrũri na the chosen ones and I'm one of the chosen ones rĩu matũrutĩte ũhoro wa warfare na gũtuonia what to do when this and this comes you understand koguo rĩ marĩ wĩra-inĩ wa Ngai they are doing missions na hati na bata kũmũtwara kũrĩo tondũ right now it's revival time wagwo nĩ kũmenya na Ngai ũhingie maathani na wĩra maũndũ maku magĩre rĩu rĩ nĩkĩo ngũkuĩte a few notes here tondũ he maũndũ very crucial itekwenda kũhĩtũkĩra kwaga kũmwĩra magarara tondũ nĩ ngũmwĩra ũhoro wa ĩyo July 2024 ĩno ĩrĩa rĩu harĩa maathani rĩu heire ũhoro wa maũndũ ma kũhingia maathani na wĩra rĩu rĩ ndĩmũcokerie inyuĩ na mũirĩtu ũrarumana hauma we rumana tu atĩ akĩnjĩraga this is a cult kanitha wanyu wĩkũ gwetha ĩno July 2024 nĩgetha ũthiĩ hau nyambe gwetha ĩno wambĩrĩre ĩyo haya July 2024 thirĩ July 2024 niĩ rĩ ndakĩrĩ o nyũmba ũguo it was in the morning na nĩ ndeirwo nĩ mwathani ndige gũcoka gũtinda ngĩmwĩra atĩ in a way to convince you njagwo tu kũmũhe message wĩigue wĩke research wĩtĩkie kana wĩikare niĩ ndirĩ ho gũtinda ngĩmũtarĩria atĩ how can this be rĩu kũrĩ andũ maroiga popu okire gũgwĩka atĩ ndithiaga into those details so mũthenya wa July 24 rũcinĩ rĩ ngĩũkĩra kawaida na ngĩigua tu kũgonderera hĩndĩ ĩyo ndokwo kĩmũtai rĩu rĩ July 2024 ũikara nyani kũrĩa wikaraga ngĩigua tu kũgonderera kĩroko-inĩ ta ndĩ na ũndũ njetereire ũguo then in front of me nĩ ndonire Maria etagwo Maria mother of Yehoshua tondũ mũirũ etagwo Jesu na ndetagwo Jesu agĩũka na mwana wake kana kũkarĩ between 2 years and 3 years magĩikara hau
na roho wa Ngai nĩranjĩra ũcio nĩ Mary mother of Yehoshua na mwana wake na akĩanjia kũmũhe irio. Niĩ rĩu nĩ kwĩrorera ũguo open vision. Mary nĩ mũtumia tu mũthaka mũhoreri o ũguo maandĩko maugĩte nĩ mũthaka na nĩ andũ airũ please, nĩ andũ airũ. Mary ahana ũtani hanini, nĩ mwerũ hani a bit lighter, no mwana wake nĩ mwerũ ta metagwo atĩa, ta Ethiopians. Nĩ mwerũ tawe ũguo, mwana arĩ mwerũ hanini tawe ũguo, no mami wao ahana ũtani, yani they are blacks. Kwanza hau nĩ wambire kũmakia tondũ ndirĩ handũ ndathomete nĩ airũ, nĩ twanakĩonio mbica nĩ Kenya andũ erũ. Rĩu na ndĩrerwo nĩ oĩ manane makona nĩ oĩ, and I'm convinced nĩ oĩ, no nĩ nderora nĩ andũ airũ ngamaka. Rĩu Mary Kai nĩ mũthaka tu na nĩ mũhoreri, nĩ atuĩka no horere gĩthemba kĩu. Niĩ ndathũkanirio ndũngĩhorera ningĩhorera nĩ ndigota kũhorera ũguo. Niĩ ndanairwo mathanwa ngũmũmomora mathanwa na hiũ. Nĩ mũndũ angĩhorera nginya ũhoro ũyũ horo ma nĩ mũĩ nĩ mũtumia ũngĩenda gũtinda nake. Niĩ ndamũrogĩa Kai ũyũ nĩ mũhoreri, no nĩ anga matiakorete caitani mũruo atiakorete amerete ngahia iria igiri. Niĩ ndĩ wa mathanwa. Rĩu Kai ngĩanjia kũmwathimaya nĩ mũthaka tu mũhoreri, nĩ mwana arahe irio. Rĩu kĩrĩa kĩamakirie ũtukũ sorry ndinamwĩra nĩ ngwĩrĩtwo thome Isaiah 65 na nĩ ngĩheo maandĩko kĩroto-inĩ ndikoragwo na itherũ tondũ nĩ hinya mũno, nĩ hinya, it's rare kũheo maandĩko for me. Nĩ ndĩheo maandĩko kawaida. Rĩu ingĩheo rĩandĩko njũkagĩra gagĩthoma. Ũkĩheo Isaiah 65, Isaiah 65 yothe yothe. Rĩu ndokĩrire ngĩmĩthoma na nĩ ndaihu, ngĩthoma yothe ngĩthoma na by the way ndaheo nĩ ndĩrĩa ndĩkaga rĩothe ndayarĩ we kĩnikio ndiuma nayo ndinoka nayo ũhoro nginya wĩgiĩ ũthamaki wa thayũ. Nĩguo nĩ herirwo ũtukũ njũkagĩra ngĩmĩthoma na ngandĩka literally diary-inĩ yakwa tondũ nĩmenyaga that is not kawaida. Rĩu nĩ ndokĩrĩte ngamĩthoma na ngamĩandĩka. Rĩu kĩrĩa kĩamakirie mwana ũyũ arĩkia kũheo irio ndonire rĩu nguga nĩ kana rĩu nĩ anjia kũhana tarĩ mwana very active. Nĩokĩra nake ahingũra Bible ndaigĩte hau Isaiah 65 na akĩanjia kũmĩthoma. Rĩu niĩ nĩ makĩtwo ndĩarigwa na rĩu na niĩ rĩu ndĩrahĩtana nake tondũ ona tekũgũithia Bible yakwa nĩ nguona nĩ kana kanini. Rĩu ndĩrahĩtana nake ndakagũithĩrie na nĩ kanini rĩu oire Bible akĩanjia kũrora ũguo ihenya na akĩgira ciara-inĩ ciake na twarĩ twana twerũ tũnini akĩrũthoma Bible ũguo. Rĩu kĩrĩa kĩamakirie na nyina ndaramaka no kũmwĩrorera agĩcimairaga. Mwana ũyũ anjirie gũthoma na Gĩkũyũ agĩtaũraga yothe agĩtaũraga with deep revelation. Nona arabu he handũ yugĩte atĩrĩrĩ ũhoro wa kũng'ũria, Ngai nĩ kũng'ũria nĩ ekũhũra na rĩithi biũ na nĩ ekũmang'ũria biũ no haha no tũgũthoma. Yothe ĩraria ũhoro wa rĩrĩ, niĩ Jehova ekuuga ũũ, niĩ njikaraga ndĩharĩirie heane kĩrĩra harĩ andũ arĩa matahoyaga ũhoro wakĩo na nguũrĩrie andũ akwa arĩa matanjaragia na ruo rũrĩrĩ rũrĩa rũtahoyaga rũkĩgwetaga rĩtwa rĩakwa. Njikaraga nyambararĩtie moko makwa kũrĩ andũ aremu arĩa matathathayagia, ũguo nĩguo yarĩtie atĩ Ngai aikaraga tu
eteire Mugikuyu umuthathaie riu mwana uyu arathia gikatia agitaragiria ati number verse 4 nao matindaga okumbirira-ini na maikaraga ngurunga-ini ningi mariaga nyama cia ngurwe naguo thathi wa nyamu iria cie mugiro wi nyungu-ini ciao no nyende mwiroreri uthi withomere no ru mwana uyu ri ndikwende kwari uhoro uyu ni aritie riu he andu ugite atiriri nitukuharora kahora muriithi nioka riu Jason Yehoshua nioka ihinda ni ikinyu ria muthamaki wa thayo arute wira wa kunina andu aya mareka maundu maya amangorie biu na ruhiu rwake nimeguthoma tuguthoma tutugumekera tondu manyitani bithi tondu riu mwana uyu ri hau niho aikaraga agikaga atia usititiza akicokagira no gututhomera hanini urore hau heretwo ngumanguria biu ndimangurie biu nekorwo waho kamura riu ri hau niho ndonaga agitinda agicokera na akandora akaji riu adakurora kandi ndiraigua ati gitumi kia Yehoshua guka riu uthamaki wa mwana wa Daudi wi hande ri oka kunguria biu na ruhiu no wanyita riu ri nyina maundu mani aramenya riu ri akirete o hau ona ndaramaka tondu nini makire ni mwana uyu maundu maria mwana uyu katia ambiriria kwaria and especially ri ni arathoma mwana wa kindu 2 years and a half arathoma biu na Gikuyu agitauraga riu nini makire biu riu ri by the way ni ndio kwi muthamaki wa thayo roka kana ki ni ndoyo ndio ndamenya ati maundu ma habibu ndio fabika icio ndio thamaki wa thayo roka maruta mau riu ni mwana uyu riu so it is news complete news to me no nyina ni aramenya riu ri agithoma Bible na akimiga hau riu ri ngiona mamu wa mwana ucio akiuga atiriri na niguo ni andikite ndari-ini yakwa riu akindora na akira mamu wao ati akiuga ni twarathimirwo bread and wine niguo wire ni thwarera ati bread and wine ni twarathimirwo bread and wine riu ni kawaida gakwa ri njui bread ni the word of God wine ni thakame ya Jesu ni watho na wira riu na ndioyo ndogo na ndoi kwi watho goka kana wira riu ri akiuga twarathimirwo ki bread and wine riu niguo ndone mamu mwao ri hari undu ungioi mamu wake hana utarenda kumuria akimuria atiriri na revelation mwana ucio agithuka uri ati kai une mwana kana ni thenema ndirona agithuka akimwira no tutitikiritio revelation riu akirise with authority riu gukwira ati ni tondu maundu make ndigota kumutariria no igwa kaima kana riu by the way urathoma kiugo ri ngeja kuona riu uyu na ti mwana uria nguonete ona kana njirie kuneneha so by the time marera nyina ati tutina heo revelation ri na nginya he kaundu ugire dina mwitikiria revelation it's not time for revelation riu ngikira tondu riu ni maundu mani mokire no kona hari undu nyino ino ni ndio ni ndioi riu kawaida gakwa ri na inyuĩ noguo mukihana ri hari uragirio niho wendaga kumenya ni ndajire kurira andu aria njui moe kiugo manjire horo wa revelation ni ndu tondu ndĩrecire nĩ njui bread and wine I understand riu ni ri ndĩrecire nĩ njui bread and wine kumbe ni watho na wira ni maundu itoi na ndiendai no ndĩrecire nĩ njui na witikie Ngai nĩ mwĩhokeku na Ngai athiaga na seasons nio ndiui the other side no ndiratengerania na ki revelation ngiurira nginya atumia cio saints mundu wothe njui ukona revelations kamuria niki ndaigua revelation othe marakinya ha bread and wine bread and wine mati maigua revelation area bado tari turaheo riu ni ndagithire kuria guothe njui ngiaga mundu ungi ndare that was July 2024 so ngikija mwisho ngigicoko mandiko-ini kwira mwathani Ngai
Kĩndarĩria ũhoro wa revelation. Mwathani akĩnjĩra ona bread and wine ndũĩ. Rĩu ũrĩa Ngai arenda with the new dispensation ya watho na wĩra. Tondũ menya nĩ watho na wĩra. Yes. Ucoke ũgĩe revelation ya kũmenya maũndũ marĩa mekĩrirwo. Ona rĩu maũndũ mau ndũngĩhiũha kwĩrwo. Maũndũ ũngĩhiũha kwĩrwo tondũ nĩ ũkũra. Maũndũ marĩa andũ mekĩirwo. Maũndũ marĩa mokire gwĩkĩrwo. Tuge rĩu nĩ Paũlũ na ũguo gũthi na mbere. Rĩu matiokire etimo maroka. Etimo nĩ ũretwo kũgũrĩrio nĩkĩ? Revelation nĩkĩ? Ũhoro nĩ Daniel yugaga nĩ ũrĩkũ akerwo aca we koma. Twana ũtũrĩte wĩrĩtwo anabii ũguo. Anabii merĩtwo matũrĩte merĩtwo atĩrĩrĩ. Mwathi kũrio kerwo. Ngina mũico. Ona thaa citokĩtwo erewa nĩ ndũ ciothe i hau. Ngina mũico. Aigua weragwo atĩrĩrĩ. Horera. Ngina mũico gaki. Nĩgetha gũkĩgũthathaũrania atĩrĩrĩ. Nĩ hahenanirio haha nĩho kiri ũguo nĩkĩo kũgayũkanaga ũguo rĩu gũkorwo maũndũ nĩ mataũkĩka. Kuko nĩ revelation ĩno ĩmandĩko-inĩ. Ti revelation ibuku. Maũndũ mau. Ni maũndũ marĩrĩ ma gũkũrana atĩrĩrĩ haha rĩu tarĩu mainire ta kuga nĩ gũkũrana maheni marĩa maingĩririo memainĩ. Rĩu nĩ wakĩona. Rĩu so for me rĩu ndĩrateng'erania na revelation ĩrĩa gũtarĩ mũndũ na ndikũmũgweta tondũ nĩ mwĩũĩ. Arĩa othe njũĩ makiugaga nĩ moĩ ndeto. Nobody had an idea. Rĩu wewe ũreciria nĩ revelation ĩrĩa ibuku rĩrĩa. Kana magĩtarĩria tondũ gũtirĩ mũndũ ũtagũtarĩria wega. Nĩ eragwo seal the book until the end. So rĩu nĩho Mwathani akũnjĩra rĩu rĩ that was still 2024 rĩu ngĩanjia gũthĩnĩka July, August icio ndiathiĩ kwĩ mũkui mũndũ ũcio. Ngai niĩ ndakuonire November. That's the first time ndacemania na video yaku ya mbere. Niho nderirwo thikĩrĩria ũcio. Ngĩirwo thikĩrĩria mũrutani. Ngai rĩu ũkĩanjia gũtarĩria ngĩanjia rĩu gũgũthikĩrĩria November 2024. Ngĩthiĩ through YouTube yothe kũrĩa guothe wanaria kĩrĩra gĩkĩ na ngĩanjia gũtaũkĩrwo ngĩona Ngai this is what I'm doing. Rĩu bread and wine ũkĩmenya nĩ ndũ. Rĩu ngĩũka ngĩmenyaga nĩcio rĩu watho na wĩra bread and wine. Niho Jesu nĩariga atĩ I'm the bread of life. Nona? Rĩtigwo rauga. No rĩu ĩtaragĩrio atĩrĩrĩ like he's the bread. The living he's the bread of life. Nĩguo yugĩte. No ĩgĩtarĩrio twĩragwo rĩu nĩ in Holy Communion mũgate ũtũrĩaga. You know? No nĩ watho na wĩra. Rĩu ngĩũka gĩtaũragĩrwo kũringana rĩu ũrĩa wanjĩtirie ũtũthomithĩtie. Na ngĩiganĩra na ngĩtiga gwetha ũhoro wa revelation. Tondũ na mwana ũcio nĩaugire and by this time nĩanenehire. Rĩu ti ũrĩa ũkũheagwo irio haha. Na mami wawe comfortable. Yani to me nĩ ũndũ strange no nyenda ndona tarĩ ũndũ mũnene. Rĩu rĩ ngĩamba gũtiga na revelation tondũ ndakorire we ũrathomithia kĩ watho na wĩra. Nona na nĩho rĩu ngũka kwĩra mũrori atĩrĩrĩ nĩ mũigua nyuma kwa wa mũndũ ũyũ ndĩ mũrwaru na ndĩna thĩna mũingĩ mũno nĩ ndĩrateng'erio ndĩmaga wĩra thaa 9 cia mũthenya tondũ gwake mũtaini marakĩnjetha na arũto nderagwo hinge wĩra thaa 9 nĩgetha thiĩ kĩonaga ona makĩnjetha barabara rĩ rĩrĩa kũhota gwĩka atĩa kũhuhania nao barabara na araika. So kuma rĩu ndakũmenya na tiwe ndĩrekĩra campaign kana kĩ ithe ti ciũria mũranjũririe. Niho ndokire kũmenya atĩrĩrĩ he maũndũ twahithirwo tukĩhenio makanitha-inĩ ndĩ kanitha mĩaka 30 maheni-inĩ matheri. Rĩu ũgĩũka rĩu ũkĩanjia gũtũruta ũhoro wa the 10 commandments no gĩtũruta ũhoro wa Deuteronomy 30:19. I have said before you life and death. Tũmĩthome. No tũthome kana methomere. Kana methomere. Tondũ hena maũndũ maingĩ mũno tũtingĩmũthomera mothe tondũ gĩkuna gũtũra muoyo. Rĩu nyandĩkĩte twins point form Deuteronomy 30:19 ũhoro wa maathani
kuiga maathani. I present to you life and death, Deuteronomy 30:19. Na koiga, I've called heaven and earth to record this day against you. Niwe gwithomera na Gikuyu please. To ndingihota kwandika na Gikuyu haha. Ugiturehe maundu-ini ma Deuteronomy 28:1-13 yarĩtie ũhoro wa blessings. Ugakirwo ni ukurathimwo weka wahingia maathani, warumĩrĩra maathani na irĩra na wĩra ũguo wothe, irathimo nyingĩ mũno maundu manene muno. No kĩrĩa kĩramakirie rĩ nĩ ha verses 41, 43, 44 ati blessings ciarĩtie between Deuteronomy 28:1-13. Hau nĩ irathimo theri ati nginya we murathimi ugithi no gicoka ndukarangĩrĩrio thi. Blessing 1-13 irathimo ikinyete hau. Deuteronomy 28:1-13 irathimo theri, irathimo iria ingĩrire kinya muthenya wa umuthi. No rukuma 14, Deuteronomy 28:14 nĩ curses na igathiĩ mũno. Na igathiĩ mũno nginya 54 nginya 65. 14-68 nĩ curses iria imakĩtie fiu. No rĩu atĩrĩrĩ, nĩ ndakũrathima wahingia maathani. True. No waga kũhingia maathani mũndũ wa Ngai nĩ curses. Na cithiĩte kuma verse 14-68. Na ũkĩthoma curses ici ciothe ũguo nĩguo kũrathiĩ thaa ici. Nĩguo kũrathiĩ. Rĩu kĩrĩa kĩramakirie nĩho ngũrũgaga mbere tondũ nĩho hamakĩtie rĩ. Nĩ verses 41 ciothe nĩ njũru, gũtirĩ kasi njega. 41, 43, 44, 45. 41. Ngai nĩ maũndũ maritũ mwarimũ no mathomere. Tũthome ici. Ona ũciare ciana cia arume na cia airĩtu na itigatuĩka ciaku. Ũciare ciana na itigatuĩka ciaku. Nĩ gũkorwo nĩ igatahwo igatuĩke ngombo. Ũguo ciana ci Qatar. Ngigĩ nĩcio tuthiĩ na mbere, tuthiĩ 42. Ngigĩ nacio ikegwatĩra mĩtĩ yaku yothe na maciaro mothe ma mĩgũnda ya bũrũri waku. Mũndũ wa kũngĩ ũrĩa ũtũrĩte thĩinĩ wanyu agakĩragĩrĩria o kwambatĩra akũgĩe igũrũ, nawe ũgakĩragĩrĩria o kũnyiha. Ũcio nĩ agakuohoragĩra indo, nowe ndũrĩ kĩndũ ũkamuohorera. Ningĩ ũtuĩke ta arĩ mũtwe, nawe atuĩke ta wĩgĩthita. Yani watuĩke mũtwe nawe gĩting'oe. Irumi icio ciothe nĩ igagũcokerera na nĩ igagũthingata, ũgwatwo nĩcio o nginya ũninwo, o kũninwo biũ. Nĩ gũkorwo ndũigana kũigua mũgambo wa Ngai waku, ũmenyerere maathani make na irĩra cia watho wake wa kũrũmĩrĩrwo, marĩa agwathire wĩkage. Nacio irumi icio ũkagwatwo nĩcio nĩ igatuĩka ũndũ wa kũmenyithania na wa kũgegania harĩ we ona harĩ njiaro ciaku tene na tene. Ndakinyĩtie 46. 48. 46 othiĩ nginya 48. Nĩ gũkorwo ndũigana gũtungatĩra Ngai waku ũkenete mũno. Haiya. Ta gũtungata. Ũtungate ũkene? Ũkenete. Na ũcaũkĩte ngoro mũno nĩ ũndũ wa ũrĩa indo ciaku ciothe ciingĩhĩte. Tondũ ũcio ũgatũũra ũtungatagĩra thũ ciaku iria Ngai
akarekia harĩ we igũkĩrĩre ũhũtĩte mũno na ũgatonya na ũrĩ njaga na wagĩte indo ciothe nacio nĩigagwĩkĩra mũtĩ wa ngingo wa kĩgera ngingo o nginya hĩndĩ ĩrĩa igakũnina biũ. Tarĩki 48. Saba tukinye hau. Rĩu nona irauga atĩa? Kai atĩ watuĩka ngombo Ngai akũneana kũrĩ tho ciaku acoke atũrekererie ng'aragu nakedness na thĩna mũingĩ atĩ nĩegwĩkĩra yoke of iron ya cuma ya kĩgera kĩrĩa-inĩ ngingo-inĩ citũ. 58 ĩkoiga atĩrĩrĩ ndũnamĩthoma reke nĩgũthoma abotiga nini menyitĩrĩra hau. Rĩu rĩ maũndũ maya mothe mwĩroreri wĩthomere kuma Deuteronomy 40 no nje Deuteronomy 28 aje verse 1 athi arĩkie yothe urore rĩu tondũ ahunjia aya rĩ magui rĩ mamwĩraga tu ũhoro wa irathimo matikwĩraga atĩ ũhoro wa irumi irumi cia Saitani na irumi ici rĩ ciroka waga kũhingia watho wa Ngai na wĩra peke yake. Ngakorora ngona atĩrĩrĩ ona niĩ ndĩkorete cases ici nikĩo ndatuĩka ngombo ya Kĩmengere na Mwai na arĩa angĩ na no meke na nyũra makwenda ndĩ ngombo. Ngai twendete kuiga atĩrĩrĩ nginya hena ũhoro wa madness 28 ke tutikomete nĩ rari ũhoro nginya wa madness brightness iria rĩu nona hau nĩho ngomegocithirie naho nĩho rĩu makanitha ma magũi rĩu nĩkĩo mahotaga gũtuĩka maũndũ mau. Ningĩ Ngai akũhũre na ũgũrũki nĩ Ngai ũrakũhũra naguo na ũtumumu na ũgwatwo nĩ kĩmako ngoro-inĩ yaku wĩikara wĩ mũmaku. Nĩho kuuga atĩrĩrĩ rĩu warora maũndũ mekagwo nĩ magui maya ma pastor rĩ kĩrumi gĩkĩ tondũ kĩho na Ngai nĩ akĩrekereirie rĩ nĩkĩo maactivateaga nĩwoneta kana nĩ atĩa nĩguo tondũ nĩ kĩrekererie na nĩ moĩ kĩho rĩ maũndũ maya mothe cases rĩ nĩ maactivateaga kanitha-inĩ magatũikĩria ũtumumu na ũgũrũki okorwo wĩna kĩheo magwĩkagĩria ũgũrũki no nĩ ũndũ kĩrumi kĩho rĩ no kũrekereria marekagĩrĩria Kĩmengere na Mwai na Oyende Paul tondũ ciĩho na Ngai nĩarekereirie waga gwathĩka nĩ tũranyitana na korwo nĩ ndoyũ tene ĩrauga tu nĩ kwaga gwathĩka tu nĩguo ĩroiga. Na rĩu rĩ korwo ta niĩ Grace rĩ ko maũndũ maya nĩ ndamoĩ mbere rĩ matikĩhotire kũnyita no magĩrĩ na access tondũ ndirahingia ndirutĩtwo ndĩ mwena wa kĩrumi na ndiũĩ ndĩ mwena wa kĩrumi nĩwona. Rĩu rĩ wĩthomere tondũ maũndũ maya nĩ mandĩke na nĩ ithuĩ mandĩkĩirwo wĩthomere wone kũrĩa twatereire ikinya na magui makoroku mairũ mũno matingĩkwĩra nĩgetha makũrie mũico nĩ maramenya ũgathiĩ gwa Saitani mbinguni nĩ mbali na nĩ ingĩ mũno ndĩmwĩre haha itarĩ na tha itarĩ na kũhithĩrĩra kanitha wothe nĩ ndĩraria na my sister ũngĩ wĩna kanitha wothe na niĩ ndienda kwendwo nĩ mũndũ please ndĩmwende nĩ Ngai proper ndĩramwĩraga sister mwarĩ wa my sister mena kanitha na gũkũ ndiamarire ũũ
Keito Menane na nĩ mwega nĩ ndĩmwendete anera makunĩtwo nĩ Wangari wa banana ndĩamenye na mara Keito Menane no kondo gũthomithia andũ aku Maathani ũhoro wa maathani na wĩira mũgathiĩ riko nao na nĩkĩo ũrona tu makanitha maya nginya mũkĩhoya mwerirwo kwĩ Jesu gũtirĩ ta Yehoshua na ndamuonia na maitho makwa he is Yehoshua na roka arari incarnate mwana wa Daudi you understand okay rĩu rĩ kanitha wothe na moni kuoti hau kanitha wothe ũtaramũruta kũhingia watho wa Ngai na wĩira wa Yehoshua mbinguni nĩ mbari mũrorete kusini rĩu nyũ mũranjũria nĩkĩ njĩkĩte nĩkĩ hotete kũrũgama ngarũgama ũguo nĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩnjĩka ũndũ na ngarathimwo na Ngai nĩaranjĩka restoration aranjĩe nĩ kũndathima aranjĩe nginya nĩ kũnjokeria youth andute maũndũ marĩa mothe ndĩrekĩtwo maũndũ ndamenya watho na wĩira ũhoro ũcio nĩ warathĩtwo nĩ Enoko nĩ gwacokeria andũ metĩkĩra gũcoka we ũranjũria na mũrona ta ndĩramũhenia ĩtĩkĩra tu kũhingia watho na wĩira peke yake maathani 10 na nĩ mũka rĩu mũthomithio wega nĩndĩrwo thomithie youth na language ĩrĩa meko understand ũkwaria rĩu na Gĩthũngũ ngũmĩra nĩ ngũmĩka na Gĩthũngũ is it okay njega ona nĩ hingũrire YouTube channel ndiramĩta okay private ndiramĩta under 10 under 10 ole gũthomithia ciana itakinyĩtie asa actually it's prophetic tondũ nĩ mũthenya ajetirĩrĩ under 10 nĩ kuga atĩrĩrĩ maathani 10 gũkorwo wĩ rungu rwamo tondũ mũito wothe wĩ igũrũ wa maathani mũndũ ũcio nĩ mũito nĩ magui nĩguo nĩ mwĩyathi mũndũ wĩ igũrũ wa watho reke mũndũ wagĩa na namba 11 ona kabato ĩke atĩ na kabato thiĩ igoti-inĩ hau kana kabato thiĩ igoti-inĩ ndiramũruta under 10 I think it is prophet only ndokire kĩigua ũguo under 10 channel yetu under 10 nĩ ngũka ndĩmũthomithie marĩa thomithĩtio mana mawathĩka ũkanjũria waga maũthĩna marĩa mothe wĩnamo nginya mandĩra magagũthira wathĩkĩra maathani 10 under 10 wĩtĩkĩre gũikara within the 10 commandments 10 peke yake 10 tu wĩtĩkĩre rĩu nĩ nojugire ndĩna mwaka ndĩna 1.5 I'm 1 year old 1.5 okay na ngwenda gũikara hau ndikwenda na gũkĩria 5 nĩ ngwenda gũikara hau thungura watho okay tondũ wakĩria 10 rĩu gũtuĩka Oyedepo Mwai Kĩmengere John Kĩmutai John Kĩmani William gũtuĩka ngui ĩtangĩhũna ona atĩa ngui njũru mũno aya rĩu nĩ arĩa mathire beyond maathani 10 yani magĩkorwo me igũrũ wa watho maigaga gũtirĩ watho maugaga atĩ beyond under grace yes nĩguo maugaga mwĩrore ndakwĩra ndĩ mbere ya Ngai warega gũikara na gwĩka ũrĩa maathani magũtarĩirie hau na nĩ mũka rĩu gũthomithio wega rĩathani rĩrĩ na rĩna nĩ 10 peke yake by the way nĩ kwenda maranjũragia atĩ maathani nĩ marĩkũ I was surprised fio kwenda matarĩ maathani nĩ marĩkũ na ndiretekania namo tondũ ithuĩ ndakĩrereirwo ACK icio ndanacemania nacio ACK nĩ kuo ndakĩrereirwo rĩ na ndahenania muge Ngai wa Isiraeli tũtĩ twarutwo maathani 10 nĩ kũhĩtũkĩra ũguo twarutagwo Apostles Creed na atĩrĩrĩ nĩ he concern ndĩrarĩ nayo ndauga atĩ onokorwo ona gũtanathio mũno ACK ihingwo tondũ atĩrĩrĩ ndĩroigaga niĩ ndĩrona ndaikara ũguo nĩndĩronete ACK ihingwo nginya ma PCA nĩ kĩrĩguaga ACK nĩ tondũ maugaga atĩ kanitha mũtheru wa Gathoreki na tikuo mathiaga ndĩronaga rĩ wega nĩnjĩtĩkĩtie Ngai ũmwe atĩ tauga nyamũ ĩyo moigaga atĩ yugaga atĩrĩrĩ ona PCA yugaga atĩrĩrĩ
na nigetha ubatithio ri na wigiro moko ri nio twari caitaga umimenye atiriri nijiteketie Ngai mwene hinya wothe mupi wa iguru na thi na muru wake wa mumwe waciaru ni mwiretu etagwo Mariamu wagire ihunyu ndu wa roho mutheru maundu maingi hau na kanitha mutheru na nijiteketie aka kanitha mutheru mugathoriko wiguano wa andu aria theru kuriuka kwa mwiri akana muyo tagathira akani nako uguo niguo twarutagwo handu magithie kuo rimwe mimi andu aya ri me rungu rwa mundu uriku uyu na ndina uru muno na Pope na ndina uhoro wao muingi muno haha ni ngumwira o inyu muranjira uguo mukijiraga ati kihingure kanitha no ne sect anga uyu akite ni Muyahudi Mugikuyu anga ni cat maundu maingi ni ndina kanitha utina kanitha revival ni gucoka watho-ini wa Ngai mundu hari uri owe hari uri na hatire mundu wititwo ati ukatuthie tutina kanitha ithuĩ riu ri no ngumutaragiria atiriri kuringana riu nie to ni murake njuria how I survived ni ha ndakirutwo kuma July 2024 urajagwo ni gwika nigetha ngina protection ya Ngai we mwenyewe Ngai we mwenyewe yo hatari gutinda ati ukigirwo moko ite gwitirwo maguta maujiteirio maingi muno na cumbi na ihato na gwitio sacrifice ni ndi kindu itarutite nginya buroti na buroti nginya buroti nginya buroti ni ndenda kumenywa ni nduraga muno enyuagwo ni magui maya riu ri uguo tu noguo ndamenyire and my redeemer is strong tondu haria bara riu ciokire guthiririkira niho andutire uhoro wa watho na wei na tho ciakwa ciothe magongona mara marutitwo gwitu I will come to that later tondu gwitu ndona kwina giant nene muno ya mutumia giant nene muno ni ndaturaga ndwaga nayo my brother ndamurire mbugu na ndenda we werire Ngai we mbugu ucio witu twarwaga na ni mundu mukuru mbugu na miaka 8 riu twarwaga nake bull etagwo atia bull ndegwa anyumagirira ndegwa njuru muno na hiarenda Kai na ngurwa nake biu rikanenemi niguo nderagwo etagwo Bull of Bashan ahetwo powers no niki mutumia kiu ki Jezebel na mukane Jezebel thai si manyonaga makora ginya tomura ndamwirire ginya akimengere na mwaina oyete poka woria John Kimani William ayo the group no ayo thoragani gotire mundu ungenguhiriria na ndakwira uguo ndi mbere ya Ngai ngigothaira tu wehere deception na mahunjirio uhingie mathani peke yake na he nondu Kai undirikania ya mwalimu handirerirwo ni kumwira mudirikania handirerirwo Psalms 51 ni kumira hau to ni gwenda tuthome 58 Psalms Cases tutinarike 58 ni kumathome thome thaici 58 iroiga atiriri ungikorwo ndukamenyagirira gwika maundu o ta uria ciugo ciothe cia watho uyu iria ciandikitwo ibuku-ini riri itarie nigetha witigagire ritwa riri Ngai waku na nirio nario nirio riagiriire kugocwo ona gwitigirwo muno ri Ngai niagatuma mirimu iria ukahurwo nayo ituike ya kugegania muno hamwe na mirimu iria ikahura njiarwa ciaku
nayo nĩĩgatuĩka mĩrimũ mĩnene mũno na ya gũtũra hĩndĩ ndaya, ona ndwari njũru mũno cia gũtũra hĩndĩ ndaya. Ona ningĩ nĩagatũma mĩrimũ yothe ya Misiri ĩrĩa watũire wĩtigagĩra ĩgũcokerere, nayo ĩtũre ĩkwĩgwatĩrĩire. Ona ningĩ atĩrĩrĩ, ndwari ciothe ona mĩrimũ yothe ĩrĩa ĩtandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩrĩ rĩa watho, ĩyo onayo Ngai nĩakamĩrehithia kũrĩ we o nginya ũninwo biũ. Ndathoma nginya 61. Thome nginya kũu. Nĩguo rĩu rĩ, rĩu mamũrenda mwĩrwo atĩa ma? Ndwĩthomere wĩigue, na gũtirĩ kaci ndoiga nĩ njega, niĩ ndĩramuonia harĩa kũrĩa kũrũrĩire biũ. Rĩu nginya haha atĩ harerwo atĩ mũkanyitwo atĩ nĩ irumi nginya iria itandĩkĩtwo. Iria itandĩkĩtwo. Na iria itandĩkĩtwo itikuga rĩu nĩtwathiĩ biũ. Nĩ gũthira. Rĩu rĩ, mũtiĩthomere mũigue kuma Deuteronomy 28:14 to 68. Irumi ici ciothe na nĩcio twĩ nacio ndagĩka ĩno. Ũreyũria gwĩka atĩa. Mana nĩ ũrerwo wega mũno. If thou will not observe to do the words of the law. Atĩ waga gwĩka ũrĩa wĩrĩtwo wĩke. Mapasta, mareverendi, mapopu, mabatha, ahunjia matingĩkwĩra tondũ marathĩkĩra Saitani, marenda tũthire o gũthira. Rĩu werĩ remnant nĩwe Ngai tu araiguĩra tha, nĩkĩo arehe ũguranĩri ũyũ, akwĩra coko haha Deuteronomy 28:1 ũbĩthome yothe nginya 68. Na nĩarakwĩra atĩrĩrĩ wega mũno na Deuteronomy 30:19 akwĩigĩire life and death. Life wathĩka, death waga gwathĩka. Kaĩ mamũrenda atĩa? Kaĩ mũrenda kwĩrwo atĩa? Mũtwĩragia atĩ twĩ cult na ndirakĩmaka ugĩrwo kwenda kuga no gũthirwo gũgĩthira. This is not a cult. Tũrathoma Bible, maũndũ marĩa mwahe mũtarĩ mwarutwo, maũndũ marĩa mwahithirwo. Rĩu this is ufufuo. Na niĩ ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, o tu noguo ndĩrekire. Ndĩratuĩka wa kũhona na ndĩratuĩka wa kũrathimwo. You understand? Rĩu rĩ ũguo tu nĩguo mũrerwo mwĩke. Inyuĩ mũranjũria ndekire atĩa? Werĩ wĩ thĩna-inĩ tondũ nĩũregete gwathĩka, ũkaingĩra kĩrumi-inĩ handũ ũkorwo ũkĩrathimĩka, nĩgetha tũhonie thĩ. We are supposed to conquer the world. Na rĩu rĩ, still ndũngĩ the world we under the curse, ona gũkorwo wĩ mũthiru. Harĩ na ũndũ ũngĩ bado warĩkia kũhingia mathani mau rĩ, rĩu nĩ ndĩrenda kũmatwara kahora ũguo. I have to be clear ũrĩa ndĩkĩhotete gũthiĩ ũguo na mbere, tondũ hena Psalms 51-15 nĩ ya kũhera. Psalm 51 1-15 nĩ Psalms ya Daudi, na nĩ nyandĩke wega. Have mercy upon me, O God, according to your loving kindness, and ũguo ĩtiguo ĩrauga. Nĩ gũkaĩra Ngai ũyũ tondũ nĩma nĩ ũmwĩhĩirie, nĩwĩkĩte maũndũ. Ĩyo mĩthome ũguo yandĩkĩtwo verbatim. Psalms 51:1-15. Ĩyo Ngai nĩ wandutĩte kũhera nayo tondũ rĩrĩ mũndũ no athome yothe ikinyĩte 19. Rĩu rĩ ikinyĩte 19. Rĩu rĩ the accuser of the brethren, Saitani ũyũ rĩ, mũru ũguo rĩ, ithe twaragĩtwara mateta, ũyũ ekĩte. Rĩu rĩ nĩ agwĩtheria nĩgetha rĩrĩ ũyũ rĩ mũcukani rĩ akũrekie age kĩgwatio
tondu wahera ri riu ri kuratuika this no more condemnation nigetha riu wikire watho-ini na wira uhingie maundu ma Ngai uhone. Riu ri hari ni tuika tu na time tondu hari no ngiba uranuma muiretu we uranuma muno arauga atiriri riu oyu bado uraiga uhoro wa cult ati kanitha witu tukihingure maundu maingi twandika bible ni ngwandika by the way I can do all things through Christ who strengthens me. Tukumechambua na tumwire kuria guothe guthukanu tondu riu ri nie tutingihota kuga maundu mothe maria Paulo athukanetie tondu riri Yehoshua mwenyewe ni aria na Matthew 23:19 na we mwire tuandike hau 23:9 tumathomere tumathomeire hiyo Matthew 23:9 Matthew 23:9 Matthew 23:9 twacokere riu ni ndu acio mararamika magakuga atenga Paulo ngaki ati toria Paulo ki eroga atiriri ninge mutikanete mundu ona umwe ithe wanyu guku thi ni gukorwo umwe niwe ithe wanyu we iguru riu weri uthi uthome Paulo uyo withome riu tutikumithoma tondu ino ni thuitu niyo tumite tunyarirwo guo Paulo wakwa kwandikira atiriri in 1 Corinthians 4:15 2 Timothy 1:2 Titus 1:4 tutigathome tuthome githomere rauga atiriri Paulo wao ri ni areita baba no Jesu ni agiria mwarimu munene thome imwe basi mwarimu munene aigo guo no ino 15 rauga atiriri imwe 15 rauga atiriri ni ndu atiriri ona mungikorwo muri na andu ngiri aingi ta ngiri 10 akumutwara mukinye hari Kristo maitheri mutire namo maingi amunie ni ndatwikire ithe wanyu ndithini wa Kristo Jesu ni undu ora ndamuriheire uhoro ria mwega koguo ni atwikite baba thini wa uhoro ni atwikite baba niwe popu wa mbere uyu uratutinia wona we muiretu ukompare ciugo cia Yehoshua Matthew 23:19 na baba uyu wanyu 23:9 23:9 niho Yoshua igate mutigete mundu baba na sorry still Yehoshua nekugita atiriri Jeremiah 8:8 nigugo kiandiki maheni kiandiki marua nyaroiga ati Jeremiah 8:8 na agacoka kuigate na John 5:41 ni ndienda kugocwo ni andu 42 mukagiro iyo ndiye mukagiro goci kuma kuri andu 42 kigatiriri 43 I come in my father's name na mutikunjitikira no ni gugukongi na ritwa riake nonyu ni mukumwitikira riu ri itheti uyu Paulo nyoka tondu we oka kauga ni ndirona ni uranyita Yehoshua ne oka tuhewe aturuta wega John through John 5 kuma 41 ginya 43 no igatiriri na Jeremiah 8:8 niguka mundu ungi guka muhetithie na ni mukumuigwa murikio muramuigwa na ni muthomagirwo kanitha-ini ni mwero mutigitane baba no ru uyu ni atwika baba Paulo wanyu nauga ati tuigerekanie ari kuruti aya ngi auga tuigerekanie nake Roman Empire ire ihurite deception ithe na illusion na nicio turahinga please there is no bargain on this icio nicio turahinga maheni maya matheri haya tugithie horo-ini wa ni twariki horo wa iyo imwe riu tuki horo wa Sabbath post Sabbath sawa aya nikumwira tuhinge haria mundu ruhorie haria sawa naram fright mode naram kwa niki naram ni sawa ndiganagirwo niki riu tumako tuthie wengi wa keri uhoro wa Sabbath uhoro wa Sabbath ni turutitwo muno riathani kwanza ne kiria it's a commandment straight from our father riathani riria Ngai we mwenyewe yahingirie mwenyewe ni ahingirie riathani the Sabbath day holy
no Paulo wa kweroka kwira atiriri in 2 Colossians 16:17 not second se nita gote Kolosai 2 niwe yo Kolosai 2 16-17 aruga atiri hakiri uguo ri mutikanareke mundu ona uriku amucirithie uhoro-ini wa irio iria muriaga kana wa kiria munyuaga ona kana wa mithenya mwamure kana wa karugamo ka mweri ona kana wa muthenya wa thabatu ni gukorwo maundu macio no kiuru kia maundu maria magoka indi mayamu ni Kristo. No igwa uria Yehoshua nioi, he knows the end, he's the word, he knows the end from the beginning. No yatire no kathomithania Musa ni arokire araheana mathani ni amenyaga ni gugoka Paulo popu mwaganu uguthukia mathani maria no igetiriri tigana ina sama sabathi mau mwikare ura ru mukuhota mukwenda against mathani ma Ngai nigetha une mathani orumwo okurumwo kuria turumitwo riu we ukimwendete Paulo ri no guthira na haya agwite tiri Roma 14:5 egwite tiriri mundu umwe ri onaga ta kwi muthenya munene kuri uria angi mundu ungi akona ta mithenya yothe ihanaine akauga atiriri akarikia na kuga wega no mundu akorwo emenyeire o wega na ngoro yake ati uguo naga niguo ngikorwo wona ni sadi ni sawa ngikorwo ni madi Romans 14:5 ona eho riu turamwira tu uthie withomere nigetha manoko mutigwa Gikuyu ndugace go comment hau ni kumuthomithia na Githungu na Githweri tondu ni tatita mu understandaga riu ni kalti na njira iriku na maundu mane mandike si wende usome riu no igwo nera mwira ureho cue kugite na guguko ngi na marutani mahitanu no nwe mogwitikia no igwa riu weri okoro urenda Paulo ri tia gutureherera thie na Paulo kuria muguthi nake tondu ningi uhoro wa irio ri tuthomithitio wega hara Leviticus what to eat 11 kirio kuria na kirio kuria na kirio te kuria nona Paulo uyu wanyu ri oka kwira atiriri na Corinthians 14:14 1 Corinthians 14:14 ona kirio giothe indo ciothe ni njega ati kiria kiuru ri ni kirio we ukuna ni kiuru nona riu ri o kunegate watho nigetha uthire wenda kuria ngurwe uri wenda uguo ni ndaigure kinya kimengere nginya ngistuka kimengere agitwira wega muno ate indo ciothe ni therie nginya ngurwe madaigua taguna ngoya kanitha guoka kanitha tondu ndamenyete ngurwe uraikaga mundu tika ndina time ya kumwira uria ndacemania na ngurwe ngimaka henete ni my cousin akona uria ndiranyaririka akijatiriri na ni wa kanitha PCA ni treasurer na ni mukorofio kungira ni rikaria my brother akijira atiriri na ni we na mathina riu ri o ria wero ni ugeragia na riu ni ndiramu trust tondu ndona tena a bit of spiritual knowledge akijira atiriri thiogure maguta ma ngurwe ngoro mago kimwira ati kai thi ngurwe tinume tondu ni njui ni twathomithitio akijira aca maguta ni mega kindu kiru ni nyama ngiora Nairobi tondu ona dio ni maguta maguragwo kui githie gikora na maguta ngigura maguta ora ndo wegete namo ati hura nyumba ma spirit ne meguthira riu hindi undengeretio biu ni kimengere riu ri ngithie chede ukonyita biu kamaka ngithie ngigura maguta tu Ngai nyendete ngeikioka tene thaa 10 ndarirwo najerire atia ngure nyama ndute maguta tone mura kuria ndathire ndamuri thimu ndikungikora guti maguta no nyama akijira thio uruge nyama icio urute nyama utoragu dikarie no au guthoma ni tikonindo ni Roman 14:14
Romans. Hau hau Korinitho. Nyandikite 1 Corinthians 14:14. Roman 14:14. Roman 14. Yendoga ohoro wigi gutire kindu githahu. Indo iria ciarirwo ci thahu. Skero gutire ona no kirio ngi. Tathoma ino 14:14. 1 Corinthians 14:14. 14:14. Ni unyandikite ha. Ndio. 14:14. 1 Corinthians 14:14. Riga atiriri. Nigukorwo riria nguhoya Ngai. Ingiaria ngithio magari. Roho wakwa ni rahoya na meciria makwa moi matire undu mekuruta. Ihoro wigie thiomi. Thiomi. Sorry, maana mahitia. Kuko ni Romans 14:14 gutire kindu githahu. Oko ni Korinitho wewe oi. Ni 10:25. 10:25. Korinitho ni 10:25. Aya, so nyama o yothe iria ikwendio thoko-ini meriage niyo mutari niyo Corinthians 10:25. Niyo niyo ukuragia Korinitho. Niwe muthikiriria ucorrect hau. So tuma riu ringi kiro theru kioka tene tatha kenda giteru nyama icio ni gikima maguta riu ndire time nigetha makihore yake nyumba hindo ndiruiru riu turuire kai riu no kwage ruthingo riu njite I sprinkle gai ni ndana vituko nyama ici ciiriko ri guku iguru ri ndiruiro hindi yo reke njuge tondu alpha frats yego go nigetha ria mone vituko icio maririkane no matio ni ndekiri uguo nyama ici ciiriko ri guku iguru ikaraga ikamba akari ndagitari na mwalimu mutanisamehe mimi kujua ria adu ni moyo maundu nyama cia kwa iriko ri ndone maja uka kunjothereria na tiari uthu nginya muri tu awira niraguthira murako riwe siriga wabuyeku munafanya ngoro ici nira madisturb shiriko ithiramu riri kurio mwena uria ungiri tondu frat ciakitwo mwena uyu na mwena uyu mwithiramu wari mwena uria ri nake akiguruka kairacura idiracura munduko tu wa ngorwe ni urarati jeans ciao riu ni hondokire kumenya Ngai ciana cia ndume ikoragwo na antennas very sharp mundu ungi wothe tari na mukabira daina doi ni atadireka no ngoro ici ciakwa ciriko ni ciarati mwikamba ucio na muithiramu tondu kwanza manikite nguo akwa ri macigiriri ihenya nginya makijitagiria mata hau corridor-ini tondu ngoro ici ni cia njoko atia kuma disturb riu ri ni mwire twagoka riu areciria wambuye kwaga guthagutha kamera hayuko no niki maguta ni mathukirie riu meriko withige kana urege na mwikamba ucio uririkane what happened indi thina sana mambirie guthama nginya muithiramu na nigigatiriri na usinichekere nigati maguta tosha aya ndoragia mari horari producer na watho wa atuni atheka ngenire maguta maya yaga murira thimu maingatiria ndui Ngai kerimo magikihora riu andu mwithiramu ni athii na mwikamba real life ni mimi nilifanya hivyo mwenye murihama riu ngenete maguta makihora guo ri nikumirija nyumba Ngai eno ni ndahikire nyumba ngiura
Koi onayo githama wokire images onayo githama real life wokire images donaga shadows nakero human spirit sikiura nyumba atia na keje kuigwa gikaushwo ndahigira nyumba ngithama ngira Wambui rudi kwa baba yako. Wambui ari hapa na Afrika ni kwari kesha ogwa Kimengere kai ni ukomwira atia nigwa ni human spirit sikira nyumba and the above day gikaushwo arafu geja kufuranda gifuranda gihorera an intercessor o wa Kimengere ngimwirora ndekana uria kwathii my cousin ro ndamuria thimu ni ahoririe thimu agatumitwo na kianine ni ahoririe thimu ne kujite ati ni mohoraga andu namo riu nda yakwa ni ibire imagine ajite ni mohoraga andu namo we ni wahenirie riu ri nda yakwa ni ibire kai gihorera intercessor thimu akijira we umiririe tu ukakesha Ngai gikinya wake Kimengere toda ina skirt sutiri ni ndahingurite kinya nyororo ni ndakuiba makejari kuhe mai haria thutha makejoni ata wikire gikimera makijira sadwa kuone kuhutia ngurwe Ngaima mbere ya Ngaima na riko ni ndo hindi ona ni kia rekondire muko ucio thaitha tu gikinya to niguo Kimengere arugamagari ni ndamakire ma roho wa makeja kwaria sorry Kimengere okari ajire kuga ati nyu muhenagio na ku ati nduka ajire kuhujia maandiko maya ma Romans 14:14 he maandiko mage maugite atiriri na ni munyuma namo ati irio ciothe ni njega kiria we urona ni kiuru that faulu gite uguo ati kiria watu ni kiuru nikio Kimengere kwa atiriri ati irio ngethi wone ni njuru ngenya ngurwe uraiga ni njuru ri niyo njuru basi ni njuru oko thamiri yaku ni reshuka ni njo iyo maandiko iko ona 25 thina mbere 25 kodi ndio thina mbere kai ngiwa riu ni atioka kuga mwathani na ni gukwendera kwa ni nguru icio kurugite kuria roho wa maniaririe wacocio ari mugeni na aririe na uru muingi muno nginya gioka mbere akiuga no muteguo ni kuria kindu giothe gikananie na akiuga oko ni urite uka mbere ndari wa mbere agitoruta kuhera na kuhera kuhoya kuhera na kuga ndugeka maundu macio ri tukirikio guo reke njugura gwathire ni ndathire kioro kuma thaa 4 nginya gugikia kuharo nda yakwa iguka right na rwarite na diarite maguta peke yake human spirit nginya ni uraigua ni mundu e udanukaga na riu guthikate na nyumba eno riu to ni ndahera ri ni ndiuka no cio ri mundu kana ri muraika tondu exactly uguo ni gwekire kuma riu ndahera ndekate ri nginya nyumba ndakorire itheru tondu na tikorota Ngai tikorota my friend uyu ri na ajeteire kajatiriri ajate tuthi gwake to na retigira njoke na kuria to ndamerira wothe njikire ngimwira atiriri tondu nginya ndinoka na thimu ri reke thie njoe thimu peke ya tondu thimu ni wira thiko ici riu ndamwita atiriri ona tuokire nake by the way akijereke gutware we woethi tondu ona one metigire no riu bado de wiki no ndaire riu ngiharo fiu undure wa makirie ndathonya nyumba yakwa ndakorire the presence of God ore gukoragwo kimera na makane kwega wiki akijira okay ne manake na korire kwina roho wa kwina presence of God koguo ri ndahera ri Ngai nekire atia na tharire nginya nyumba makinya maguta maria nguhurite so tugikara ri kurani atiriri na riu uyu Kimengere nikie gutwiraga ati kindu giothe na urie nginya ngurwe iyo agwetire nginya ngurwe na kanua gake na uno ru ndajirie kuingira deep kuria Ngai mundu uyu aturutaga atia ndukeje kuguririo maundu na njira cio ciothe tondu korwo roho wa Ngai ndwetikiririe roho
ngoma icio ci manifest uguo ri ithio na nyama ndingiakirire no wona so we uroria ri it happened to me ugithio na bena kwenda Paulo waku ri maundu mau ni mwamurutite riu tuhutitie maundu maigana matatu Paulo ni areti horo wa marriage marriage ino ri yandikitwo ni Isaiah 34:16 urutani-ini wa wira ri uroiga atiriri na githungu none of you will lack his mate ginya nyamu ginya birds heretwo gutire kindu gikaga mwenzake nona no Paulo ri arokaga kwira ati ni 1 Corinthians 7:7 ati we ni iguaga wege singu we ona waigua ni ukwenda guikara we singu ri no tugituike ngingiri ati wega no wega makiri na mundu gie riu ri ndiakwira ati tutina time ya guthaithana ona atina time riu ne mumenye ma o choose life kana death nona to ni murakirwo ni kituroria Paulo ni Paulo wanaku na maundu mane mwatutheheire tukahitania na baba witu wa iguru tukarumika agatuonia mawatho maria matire na bata watho ucio no wathiriro na irumi icio itingi kunyita no menye ithuo ni tunyitetwo ni irumi icio already no twiragwo irumi icio itingi tunyita no ndio already ni cio turaria so ngobunda gucokeria ma na ndahoya tuma tondu Yehoshua ni ugite atiriri atwirite ati John 14:15 God is our father nagacoka igatiriri John 14:14 ugite atiriri if you love me you'll keep my commandments akigatiriri aikaga wendi wa Ngai uria wamutumire na higatiriri wahingia watho ucio ri baba wa iguru waheanire through Moses ri na watho waragi iguru wa Yehoshua maundu mani tuka tumutaririe kahora ati wahingia mathani macio ri ni ugutumirwo the spirit of truth the spirit of truth the spirit of truth ri nimo magui matedaga mumenye mamuheaga roho ungi uyu wa Paulo makauga ni Holy Spirit ni Holy Spirit no Yehoshua riga ani roho wa kuhura watho no akura watho weka mathani wahingia mathani ri mana ne kumuruta ndio ndungi ndigite muguro wa riwa please ne kumuruta wetikira wahingia mathani ri ni ugutumira the spirit of truth nigetha ugukinyukithie uhote kuhingia mathani right na akigatiriri the spirit of truth which the world cannot receive in all the day kienda watho the spirit of truth todo the spirit of truth ri niragukania ki wagarara watho nona ndure mutahirwo roho mutakavitu wa kimengere na mwai na John Kimani William na Oyedepo roho wao witagwo roho mutakavitu niguo maoperataga naguo ukirwa atiriri which the world will not receive that is rathoma John 14:15 I will send you the Holy Spirit which the world cannot receive because it sees him not neither knows him not no anyita uhingie mathani tu utumiro roho wa ma uria kirinde gitangia mugira wigaire kirathimo witure na thayo hau niho nginyite na ndamwira maya kwa yothe nyeti undu ngijowi yani gutiri tondu andu maroragia atiriri gutiri magongona rutite asa gutiri ati ni muri na gwati ngina ta pada begu asa ni gwathika tu na hena maratathi ukire namo tabu maratathi mayo tomenya niki makuite
Rĩrĩ Kenya andũ ndĩrĩige ũũ nĩgetha ndĩrĩige ũũ ndĩrĩnyite producer the producer na iratathi rĩrĩ nĩrĩo nĩ mũndũ nĩonanagia iratathi ũguo video ikora agakĩmenya maũndũ macio no ti gũkũ na hena ĩno Grace aya hena nona Grace Israeli haha aya na beno araigwo muoni Matoi maru mena ki hena party rĩrĩ hena party ndahetwo nĩ mwathani 2013 ndio bara-inĩ nĩ bara-inĩ rĩkũ na Saitani 2013 akĩyoro wa waste management 2013 that was 2013 na mathani akĩjarĩria ũhoro wa waste management mũrakaru tu na tumithome tondu aheire mathani maria ma Deuteronomy 23:12 to 14 Deuteronomy 23:12 to 14 Deuteronomy 23:12 to 14 12 to 14 rĩu atirĩrĩ ningĩ ũgĩe na handũ mbarĩ ĩrĩa ĩngĩ ya kĩraro gĩaku hagũthiagwo gĩthaka-inĩ na ũgĩe na gacakũri ga kũhakũrĩra tĩri indo-inĩ ciaku cia mbara na nĩ ũgatuĩka atĩ hĩndĩ ĩrĩa waikara thĩ na kũu nja wĩteithie ũkenja karima nako ũcoke ũhũgũke na thutha ũthike kĩrĩa kĩuma thĩinĩ waku nĩ gũkorwo Ngai waku nĩathiangaga hau kĩraro-inĩ gĩaku thĩinĩ akũhonokie na erekereirie thũ ciaku acineane harĩwe tondũ ũcio rĩ kĩraro gĩaku nĩ gĩikarage gĩtarĩ na thahu nĩgetha ndakanone kĩndũ ona kĩmwe gĩtagĩrire thĩinĩ waku nĩguo ndakanahũndũke akweherere. Ndathoma 12 nginya 14. Rĩu wĩyo rĩ ĩgiĩ horo wa waste management kwĩragwo cleanliness is next to godliness. Ngai nĩendete ũtheru na nĩkĩrona nĩathire kwĩ ciana cia Isiraeli na agĩkiuga ũrĩa marethikaga gĩko nginya ũtheru wa kĩmwĩrĩ ũrĩa marethikaga gĩko kĩoro na ngona Ngai nĩ mwĩhokeku na Ngai nĩ mũtheru tondũ even us growing up nĩ twarutirwo nĩ aciari aitũ ũhoro wa kĩoro gĩakagwo handũ haraihu na nĩ gwakoragwo na kĩara twacinaga takataka gĩko gĩothe kĩgiĩ rĩu rĩ ithuĩ tondũ nĩ ndĩrona mũkĩaga na mũbũko mũno tũtiũĩ kũgweta ũhoro wa mai tũigaga kĩoro
uguo na mathugumo no rugo kumwaragia ura mukwenda ndoni mundu uranjira ndethio kamie ngai ithuthio itutio icio ta icio na ni mwarimu ndigũcoka kũrumwo nĩ ciana ici nĩ kũmũnengera ngai ũrĩa ũndũmĩte ni mũtigũcoka kũnũma we ũranjĩra kamie Grace thaa cigana kũ we nĩwe ũkũmĩa and you respect that process ĩrĩa Ngai ekĩrire omie biũ ũgarũ until you respect that process tondũ ndĩarĩ ya kũruma naguo ithuĩ tũĩ kuga ũguo ithuĩ nginya ngui nginya ngoma tũtiĩtanaga ũguo mwarimu growing up ciugo icio ciarĩ abomination na nĩcio ciana iroka haha kũnũma kũ thaa cigana nĩ ũkũgĩa mũtwe we na Ngai ũrĩa wĩ matu-inĩ ũrĩa ũndũmĩte asikie na afanye hivyo tondũ social media ti irumi. We are passing information to set captives free. No we ora imana ko no goroki wa kugoka kunuma. I will instill discipline on you. Inyu muranuma mutigoca kunuma. No kinya ni ugucemania na Ngai ura utumite. Riu nguga atiriri ni meritwo mathikage kioro kugita kioro tondu ni ndigota kugo gugaga. Nigu handikitwo. Riu ri ni ngikirwo guo na prepare document ino. Kuringana na mwathani ajirire na nyarĩtie maũndũ maingĩ mũno ngĩmĩtwara thirikari-inĩ tondũ nĩ gũkĩrĩ Ministry of Waste Management and City Hall na nĩngĩthiĩte maũndũ-inĩ maritũ mũno tondũ nĩ maraigua ũrĩa ndĩrauga no matina ũhoro ũcio ngoro-inĩ ciao ni ngamaka ngarigoria mwathani gwĩka atĩa tondũ rĩrĩ Ngai nĩ anjĩra na nyonia gũkũ ũrĩa kũhuana sewage everywhere pads ni ngĩrutaga wĩra wa nĩthia macukuru gũtirĩ kũndũ gũtarĩ na pads kana nĩ playgrounds mathoko every open ground gũtirĩ kũndũ gũtarĩ na pads iri cia atumia kana cia ciana cia atumia ciothe nginya diapers ciothe cikoragwo kuo tũraciũra mateke gũkũ bara na nĩ ũndũ mũru mũno na no igua mwathani uga atĩa mwarimu nĩ wa mathomera wega hau atĩ Ngai nĩ okaga gũtũcerera ũikare gwaku wĩ kwega nĩgetha oke gũkwĩrĩra na me andũ manyite haha nĩ mũcera gũkũ haha nĩ ritirarĩ ti mũndũ gũtheria ngoro gũtheria ngoro koguo rĩ aroiga atĩ nĩ okaga gũtũcerera arũe na thũ citũ onyite hau akora gwaku kwĩna gĩko rĩ ndangĩtonya kũndũ kũu ũgũtũra hũragwo nĩkĩ nĩ thũ ciaku rĩu rĩ niĩ ndakĩkerio niĩ ndĩna document ciothe haha na I told you I'm a publisher I was ready to do maũndũ maya korwo tu nĩ ndonire mũndũ wa kũnyitĩra gĩthirikari and I did all I could rĩu rĩ niĩ rĩ okay ndiugire nda give up niĩ ndĩramakire nĩ mwathani kũnjokerera ũhoro ũyũ rĩngĩ September this year 2015 arokire tu na niĩ ngwĩraga ũrĩa kũrĩ wĩtĩkie kana wĩikare niĩ nĩmenyaga ndacererwo nĩ Roho Mũtheru nĩmenyaga ndacererwo nĩ Yehoshua nĩmenyaga ndacererwo nĩ Ngai mwene hinya wothe na ngamũigua nĩwe ũcio na no ũkaigua makoma nĩ moka nĩ makoma nĩ moka na Ngai niĩ ndĩmuonaga tu munene no ndamwona mũtwe ndungona mũtwe ni ndamwona mũtwe aroka September ona ndĩkiuga nĩ ndakomire ũtukũ ũcio tondũ ndaiguĩte ndĩna guoya mũingĩ mũno akĩnjĩra let's go andwarire twambĩire Ngara ĩno ya Nairobi and Ngara is a gate ndatigũkĩria hau it's a gate tũgĩthiĩ Ngara nĩ Ngai mũrakaru rĩu rĩ niĩ ndiũĩ whatever force he was using tondũ niĩ ndirakinya thĩ ona ndarakinya thĩ mĩtatũra no nĩ tũrona gũkũ thĩ nĩ tũramĩona no tũtirakinya arathiĩ akĩnyonagia mũrakaru sewage pads condoms diapers cihũrĩte gũkũ kĩrĩa kĩamakirie Ngara na Isiri na Greenfield
na Westland part of Parklands nĩ makorora na mamira na nĩ tũcionaga no nĩ did pay attention akenyonia nĩ amacirihaga ngomugweta tu muthina kuria muguthie because his hand is upon you muithiramu wothe woria muhinde na makabira mangĩ matari ma Kenya ni ndio-inĩ maku no tia gũkũ white complexion guy ni ndio matuaga mamira mau na makorora on purpose go defend the land mokete guthukia bururi wa Kenya ni desire ni okay ni ndeciria niki gitumaga ni matuaga mamira muno na makorora ni njui ni mekaga uguo no ni ndire okake hakini ciakwa no mathani akinjira mekaga uu guthukagia bururi wa Kenya akinjira ndakoragwo na andu kinya kurugama acio mamire na makorore na inywe siwe jiguku ikira mahali nina demo makunezi mamani ndirokire simama na guku kuihurite ugo sewage niguo turutire service charge to city council niguo najokira horo uyu rigi narajira bururi wa Kenya ri by the way to survive tu na tha cia Ngai uguo raigwa ni ukaga gucera ndaceraga ona hindi ndaracera tutirakinya thi nigiko kira kibururi uriku niere ndiragicoko haha maundu maya nyandikitira mathani njirite ni ndakorwo register no etagwo Clean and Bled. It is waste management ngigethie gwitu kiamba kwa Wanjiku ethoka Wanjiku nio mahire certificate eno nyo yumite kwe na ndabite kwa Wanjiku ate UDA1 nigo jigwa gitu to ni nda nganganite muno City Hall mamundu mageragira maundu maritoi ngonitha ni ngaheo nginya appointment cia kuona aria mari kuo kinya mukire getagwate Odero etagwate uria wari kuo tene tagwate Kidero ugo toraini-ini nona na ni marona maundu maria rauga but matigi implement na ni ndameraga you take the project do whatever the road want to do ni ndenda ko benefit nakio doka rudare ukinya kwa Sakaja ugutura hau ndungitikirwo muone niguo we mutumia waku uria kinjatiri thie kwa Ruto hindi yo Ruto ari office hindi yo vice president na ngitwara kuri atumia kuma kinjira it's a good idea let's consolidate funds we put it in a project tondu ni murakenda kinya ke twandike ciana citu mawira nwanyita finally ndacokire gutumwo rungirwo thike gwitu kuria nyumite nikyo ndaenda puke kiamba waka Wanjiku gaka na ngigena ni twamitire nake one day na kimwe project iriko na ngikimira daima kwa Ruto right ni marame ya project iriko it is registered mwirori project ino kurigana mwathanire woye it is something that is viable ni turethera ciana citu mawira project ino hana atiriri mwathani araiga giko kieherio bururi wa Kenya like it or not na neitho tugwika maundu maya ithitie thie ma office ba mwathani kwarema Ngai araiga neitho tugwika maundu maya tondu riri tutina thirikari na ni ngugo guo because they have failed me na ni Ruto ni ugithagia 2030 jobs cia ciana citu handu moe project eno mwathani endaga atiriri iheo mbeca tondu kwi mbeca cia waste management mbeca nyingi muno ni ndathire website ciothe ciao na ngona nginya location ya billions of money cia waste management na yendaga portion imwe ri specifically for waste management ya sanitary waste tondu cihurite guku riu mwathani akinjanjira gatiriri ni ararira ciana citu na ni madina murigo wa ciana Gen Z nginya ndandikite matire wira ni ndagithukirio wira riu ri project ino ri ne funds icio ri
ciekirwo per ward. Every ward nikyo ndathire gwitu Kiamba na ngira Kawanjiku kagure mwathani uga guthondekwa irima every ward ikorwo na irima pit latrine nigetha rikuage pads, condoms, diapers igacino tondu riu ri ni mwagiakire manyumba gutigo kundu gwa guika indo iriku nikyo atumia muthiaga mugaikia dustbin ya kitchen, which is very unhealthy, which is very very unhygienic. Ni kurerwo gwa kwari tuikagia pads kioro kira gigucinwo ri kwa ina pit we kwari na site cia gucina maratathi na takataka icingi no ru murogotaga ciothe nyumba mugaikia dustbin. Niona he wiki twathiete ni ndamakire muno ni twagitwikire turare tukihariririo na ni gwagukite bridesmaids nyingi no nicio twarugagira ni ndamakire ni njura gukoragwo Ngai riu ri no igwatumia niki guku riu ri dustbin ya riko ri thiti marathi matuheagwo ti kwire tumarikia dust marikia mapade riu kana kaimira na kou gakikora gipade hau riu ri mwana ciari ward niki giki oragia riu agioka na pad sitting room oragia andu atirire mumekura nini hamjatupea tondu mwana tari jam before everybody. Yes, abominations. Todo padi dago ne wikoriko kitchen. You're supposed to dispose it separately. Na dago ne kuona modoge idu na gotwerago ona guti modo ago ne kumenya na periods. Na ruwago ukire civilization cia kwa koma cia Pope Paul hari oraikia mahuti ma waru na marigu ni oraikia padi nginya mwana rigone kimurire na mutina muhe shemoni rogane jeu igane jeu tebe tukinyie horo cio hau hamja tupea mam we nwanyita riu ri project ino mathani ndagati tondu maundu me mothe kaini onaga na ndangioka gututeithia no igwa mandiko maruga ni atuceragira kurwa na thuci na thucitu ndangigioka ni waka ni maundu mau na mutikiure kainde kimwire to please riu ri endaga atiriri to separate waste tukona pit latrine kila ward nigetha it take care of waste management isi murasieta high rise buildings isi kihurite everywhere civilization urbanization nigetha ukoragwo na irima under the county government ndakwina that money allocated to them waste management riu ri mubango wa Ngai wahanaga tondu Ngai namenyaga ni gukwaga mawira okone kuri guku turi Kasarani ciana ciothe itai na mawira mutie gustuma gwa thucitu Qatar, Dubai, Saudi Arabia maheo that waste management docket magathie door to door o nyumba makarogota mekirwo bins makarogota na maheo marori protective clothings magakua magatwarako to the pit mationa mawira mwarimu handu makara guku mea indo mahotete ciana icitu ni hotu monori ni ona magani kuona anake magamaka anake aseketaki na ithu ni twetikirite anake hirita ritu makorogo ma mundu matugu magoro mao Ngai ni nura twetikirite anake Ngai tomete na makona aseke thiko ici ni aseke muno matiriaga tamaka ni na hemwetu Ngai hemwetu ta kwa bicha twi class 5 ma ainirwo uguru niki mwana gigithaka mubira uguru komoguo teta kwa Habiga Abija Abija sorry kumweta gitwari yaku ma ainirwo kundu class 5 na ndacokire cukuru tondu gutia na wheelchair those days ndacokire ni ihe cia koragwo ireta pio ni ndroga na kera mekwo karigwo Ngai wa Israeli nekuhota no ne wira mwathani arehe tuhe ciana citu mawira sincerely speaking na kawira kara nike ndaiga ngoka ngathukirio ni aruto na kimo time iyo and you promised jobs
Think twice. Oh, never nire. But you thought you are doing it for grace. I have everything I need for this life. God was taking care of our children. Waste management na tugeka ithabu nacio makihenagia ati ni maradeithia. Tugeka in fact tukirero isabu tugithie door to door. Tamakaro isabu wiki tugire no kwandikirwo anake ngiri cigana. Yes, 2000. We did a pilot project. Atiriri mucio ni mararihio kindu acio ko. Rĩu kwa bangĩtwo atiriri. Okay, according to my almighty father, thirikari agwo ni kuruta wĩra ũyũ. Tone turariha taxes and cess and everything. Rĩu kwa bangĩtwo atiriri. Okorwo ra draw ni marihagio. See they pay tax. Yes. Radrots na marihaga. Rĩu Ngai ugĩte atiriri, andũ Ngai ekwenda tax icio ri ni ũndũ wa kũrĩra ciana ici citũ Gen Z matia gũikara bara me ya idoli. No menya mwana ni athomu nginya ũhoro wa waste management. Most of them are drivers. Gũtikwaga truck drivers agũkua gĩko gĩkĩ magĩtwara. Handũ haka njũĩno yakwa ngoma to ni yakwa ngoma ni nyumũroragire Gen Z mũgĩcinaga. Yes. Gari icio nicio makure Gen Z nacio. We know everything. Besa icio magwo ni kurogota waste. Handũ gũcitwara ndandora ri si separate. And I insist and we are going to do it. This is revival. Gũtikũhandwo watho kwĩna gĩko gĩkĩ. There is nothing like that. We are still going to clean and I'm in the forefront. Rĩu mwathani endaga gĩko kĩu gĩkorwo gĩtwo gĩothe gĩikio marima-inĩ. Na ngĩthiĩ into internet gĩkora nginya kwĩna recycling. Nĩ irutaga gas. Very powerful. Donire Austria, Aganako, na India. Nĩ maricyclaga gĩko gĩkĩ. Pads ici na diapers. Iko ima iho enda uangalie yumaga gas very powerful. Atona gũtirĩ gas teyo. In fact, mĩciĩ yao heagwo gas free. Ruto unatuambia nini? Hakuna kazi. Na hii ni kazi unastahili. Etagwo clean and bled. Na rene Ramadhani heire. Clean and bled. You are cleaning and getting bread. You are understanding me? You clean and earn a living. You clean, you make the environment clean, and at the same time, you're earning a living. Leo umeshindwa kupatia vijana wetu kazi. Na hii ni kazi Mungu amepeana. We collect wastes. We dispose them into pits. We collect gas. We recycle them and collect gas. And we're able to give our people gas at affordable rates. And give jobs to our children. Your 7 days are over with the Mother Kome. Your 7 days are over. My hands are clean. Our Father will deal with you. Kenyans, I'm not appealing to Ruto on this. I'm not appealing to Sakaja on this. Mwathani aroigire ni Ruto gwika wira uyu. Wira ni Ruto kuruta mwarimu. Yes, ni Ruto kuruta. Wewe hau wena hinya wa ku registrate through the parliament. Odo wekirwo in the management. Tuhe ciana citũ mawĩra. Do it for your Father in heaven. Mutige kwĩrora ciana citũ igĩkua gũkũ nĩ ng'aragu. Sincerely speaking. Wewe na hinya wa gũtũteithia andũ a watho. Tukĩhunjia watho. Tuhe ciana citũ mawĩra maya. Do it. This is a registered CBO. Weke ũrĩa ũkũhota. We ũrona ti kwega. We urona bururi witu ni muthukangu ati mokete ku defile Nairobi na Kenya na riu nona ni Mount Kenya ni nyumwakite manyumba mura house everybody na still dena party tageria thaisi tondu ni twagiakite rungai na tuka host andu tuka nyumba cia 18 turado twake I was a rat lady ni ngumuhe party ndugaikare na kombori. That is another part for another day. Nido tugiakite mafrati guku nido tura host kavira ciothe mihiriga yothe. At the same time ni matothoire muno na ni mara defile the land magikororaga magithugumaga na kioro kikihureta guku na at the same time ciana citite na mawira ucio iyo ne channel Ngai ahingura uguo
tonyitane ithue to register through the parliament nigetha piti ciakwo na ciana citũ iheo mawĩra collect disposaga na gwĩkĩrwo system cia recycle that mekete tuthondeke gas na kila in fact there are many product Kenya fertilizer teo ya na by the day Germany according to internet those days ndekaga research Germany gũtuĩkaga it's the richest in terms of waste management tondũ mata recycle makauta gas na fertilizer right rĩu nĩ watho tũrathi kũgũra fertilizer nĩkĩ o ĩrĩa tũngĩhota gwĩthondekera hena part ya parts itekumuna nĩngenda kumura next time through ũrĩa tweyoneire Rongai mutumia mũgithi wa collectaga parts wĩra-inĩ agakũrehera nyoka nyũmba kũu gwitũ that's another part deke ndũgamire haha waste management gũtheria bũrũri witũ gũtheria cikaro citũ tukihunjagia watho tondu Ngai ndarĩ cera tũgũthiĩ na mbere kuno nĩ thũ citũ nĩ mũrona warrior ici o magĩkororaga nĩ manyitire Nairobi yothe nĩ manyitire Isiri nginya magaka nyũmba yao kũu na magekĩra bendera nĩ manyitire Greenfield gũtirĩ kũndũ matarĩ nginya Syokimau ndarĩ Narok nĩ yao nĩ ndĩramakire todo maravyo makidifairaga the land makigwatagira nikugweta ha 2098 dio Saint Cathedral ni ndae ni kiroto donete na he mutumia uradikania ajate wewe unakumbuka vile ulioneshwa jamwira gani todo iroto ndikirotaga nyingi 98 darotire kiroto na mana kirahikire ni na ndiraririkanaga ndamerire ati ndona kiroto 98 gionio Isiri ni ndio natio Isiri muno acio matiokite muno maboria mau ndonire Isiri kwena macini nene macini igana nyumba ni ndeirwo ni mwathani ino irarehirwo Kenya ya guthondeka missiles ino turanagia missile nedo weapons cia gutuhura A3 magikororaga magikagora wothe marenda na ndamurire nginya demons ira cia kirwo ni akimegre na guku cigitwo sewage-ini murece ne demon cigana cikritwo ma-sewage-ini maitu mugutura mustraguraga mukietha mawira Ngai ni makaga mai ni njiguaga tha tau yari ori hende tutaka wira nao ino mwende ikaga nduka tha 10 mariaga ino mwitaga dinner ya themo na thinasara no njikarite na andu guku tondu mwathani ekendaga njikarania na andu guku madira makama tamaka andu aitu marugaga irio kuma thaa 3:30 na thaa 4 niguo macokaga kuma fixe faro turi thaa 7 ni Ngai tu akareka njigue tu niguo njigua makiruga na twana twatinda guku no mikore ino irakorora ikimiraga mariaga dinner 6 and 7 motigwa watho wa Ngai tutinyitane tondu mwathani aroigi we can do this Africans, we can do this Kikuyus, we are the Wakandas na neti fiu mio ndiragathiriria we uraria ndeto hau ni akamutigwa Gikuyu ndoigire it was acted no kira mwathani aranjirire ri it was acted, we are the Wakandas no meda go to fool twiciragia to we are not the Wakandas, it was in imagination. I'm not for that few na ndimionete na ndikumiona no ndiramura tiriri we are the Wakandas na niguo tugukonga the world Ngai arenda tugutherie bũrũri witu tutherie bũrũri witu we mutumia uguo tiguo twarutitwo niona tawa boini oi ndaigaga pad nyumba he andu ndamunetie Pete ni wathia gute she knows that tondu ne twarutitwo ndwagwo ne kuiga pad nyumba dustbin ya kitchen atumia mokire nawe muthutia kuga tiwe urerwo wina mutumia wina ciana wina sister wina brother we are all in this tutherie bũrũri witu to make sure ne twakirwo pit latrines every ward nigetha andu othe meguku
goko suburbs makona handu ha gute waste icio nigetha Ngai witũ ke tuthaitũre na thũ. Rĩu hau mwĩroreri-inĩ ũkuonio nĩ ndamwĩra atĩrĩrĩ nĩ ndũkĩte kũmũhe ng'ano kana lullaby, nĩ maũndũ practical, maũndũ marĩa Ngai endete atũmire ngerere. Wilderness pilgrimage ya 30 years Ngai nĩ atũmire 1993 agĩtũma nyone wĩra United Nations Environment Program Gilgil UNEP headquarters, and I worked there. I started as an intern, ngicoka ngĩingĩrio ngĩgĩa contract na ndarutaga na ĩtagwo IPA nĩ ũndũ wa nĩrĩgĩkĩte IT ĩtagwo Information and Public Affairs Department under Richard Rube. Mũthuri warĩ mwega mũno na anyitire guoko mũno na ngĩingĩrio into waste management. Ngai nĩoĩ at 2013, that is 1993, no Ngai nĩoĩ 2013 nĩ akahe wĩra wake waste management. So through United Nations nĩ ndakorire mena waste management program ya thĩ yothe, and we are members. Rĩu rĩ ĩyo twarutagwo ũhoro wa manage waste kũndũ nginya ndamatwaraga na gũkũ Red Hill na gũkũ gwitũ kũgĩra graphs kambuni cia na kucitagwo goal harders, nĩkũ ndamatwaraga tondũ matiĩ kũrĩa mekuona gloves, nĩkũ ndamatwaraga tũkagĩra graphs na yetagwo Clean Up World Campaign. Rĩu gũkũ Nairobi rĩ tũgĩthondeka Clean Up Nairobi Campaign. So nĩ ndakĩrutirwo maũndũ maingĩ ũrĩa kwagwo nĩ gwĩkwo na maũndũ maya nĩ mararutwo nĩ thĩ ingĩ tondũ nĩ mahotire gũthiĩ na mbere na program icio. Nĩyo Nairobi rĩ nĩ yaferire wona, koguo rĩ at least I have that exposure, dina those skills, a lot of knowledge ndakĩgĩire, nĩkĩo mwathani tukũni prepare nĩ ũndũ wa revival, nĩ ũndũ wa gũtheria bũrũri wa Kenya and especially Nairobi ĩno ĩ haha. So nĩ ndamwĩkĩra tu part of that nĩgetha mũmenye atĩ Ngai amenyaga the end from the beginning. Nĩonete the thread ũrĩa kũrathiĩ, ũrĩa gũgoka bũrũri wa Kenya ũdibairwo, nĩkĩo njĩkĩrire kũu ta New Zealand. They are very advanced in cleaning the environment. Kigali ndari Kigali Rwanda, ndamakire mũno nĩ mũthuri ũcio wa Rwanda. Mũthuri ũcio na akĩragwo nĩ arutĩte wĩra mũnene mũno, nĩ mekaga clean up every Saturday, nginya ndũngĩenderio thwiti mũthenya wa Saturday Rwanda mako magĩka clean up. Okay, rĩu rĩ such a program nĩyo Ngai arenda to implement, tũtherie bũrũri witũ na tũhe ciana citũ mawĩra. Rĩu rĩ ni no hoe tu mwĩroreri wĩthomere maũndũ mau tu, na ndakũhe maandĩko manini mũno. Deuteronomy 30:19 ng'ano ndũmwe na Arawi 26. Ndakũhe Deuteronomy 28 ũthome yothe ũhoro wa irumi na curses. Ndakũhe ũhoro wa June 14:15. Ici ingĩ ciothe nĩ ngũkĩmũtarĩinie comparison macio, compare and contrast maũndũ marĩa Yehoshua augire na Paul wa Pope, maũndũ marĩa okire gũtũhĩngĩca namo nĩgetha tũrumĩke na tũrĩ arume. Rĩu rĩ niĩ nĩ nyumĩte gwa kĩrumi na ndĩrathiĩ wega, ngĩtheraga ngĩrathimagwo. Hau nĩho nginyanĩtie na maũndũ na Saitani akaga nafasi nani, na twĩ time of revival hau niho nawe niho Ngai arenda ũkinye. Baba waku mũtũmbi nĩyo cio nĩratwĩra he is our father, baba tu ũmwe tu, gũtirĩ na mapopu na mabishopu na mareverendi ma right left mau mothe.
Nginya ati mwina mighty prophet sijui mighty do Unagoga handu mauge the prophet of mighty God, mauga the mighty prophet of God. Yani mighty ni prophet. Yani mighty rekirwo he prophet handu ha Ngai. Handu ha mighty God. Mau mothe ri ni maheni na ukenere tu Ngai waku wira we matu-ini to ni akuhete that window ya kumenya ma wirire wike uria Ngai arenda watho tu peke yake under 10 witikire kunyiha tu ikare within the 10. Yani tutie ku challenge mathani matu challenge na ni ukuteithika wikare na thayo na wigaire thi. Thank you muno. Riu icio nicio ciugo cia muico. Thank you muno mwiroreri na muthikiriria. Tukamba gwikirira gatame tuguge gaturumo no ni tugucoka tucokererie ni ndu wa ciuria iria mukorwo mukiuria na maundu mangi maingi tuge tondu maundu mari ukoretwo ukiaria maingi ona ni koragwo ukirugirira ukaheana tunini nigetha andu manyite toria mandiko maroiga atiriri ati uhoro uria Jesu aririe kana uhoro uria muru wa Ngai aririe guku thi ti uhoro ungiiganire mabuku-ini no ucio munyinyi ukiandikwo nigetha andu mamenye ati no wa Ngai atumitwo ni Ngai na mamenye maundu macio make. Uguo no guo nguga maundu ni maingi muno no maundu macio manyinyi turoiga ni kuruta uira uria kurakorwo gwithie na mbere. Ndimwire mutigwo na thayo twarira ikiria mundu ucio video iyo ingi nigetha amenye uria kurathi o tugithia na mbere tugithikaga marima maya menjirwo tuge ni mitu marima maya menjirwo ni aici marima maya menjirwo ni arogi andu mature mahithagwo kuo kana makunikagwo kuo tugithi na mbere kumathika na andu metekire kuma matigathikanio hamwe namo. Njugi ndimere ndukibere matigo thayo kwanza. Shalom. Mutigo thayo mwana mwetikira mugathika.